Gema. Maya no mamwe mama thaga. Magema. Umuthi turi ingi goko umuthi. Tuko wengi sana. Goko umuthi. Abe tugeithie. Mwaga muthikiriria. Antia. Mukiriega. Turiega. Niki mwathera oguo. Niguo tukoragwo. Waragia teri wena wangari. Tutigiokire. Ndagitari. Uyu aha. Garo atia. Ni njagirite muno. Ona ngwenda twike njanjo na ndagitari maninyari na ni ndagitari gathege. Ni undu wa guteithia andu aitu. Ai we mwena wanyu gutikoragwo na njanjo. Oi, ni njanjo. Ti njanjo. Yes. Yo ni indo ingi. Situ ne takiria. Ni indo ingi cia guthurima maundu. Cia guthurima cietagwo speculum. Yeah. Ni undu ngimemenya. Ni ona ndiagire kumemenya. No Wangari agiri muno. Wangari ni amiwe. Ni amiwe Wangari. Marathukia riu. Ai guko kwena nginya ngoma. Asa utire ngoma twahoya. Ni wahoya. Ye tukigira hoete muno. Kwa sasa station gakena muno ni hau. Naona kanyitite microphone wega. Ero takwaria mutekumenya ni ndu murauga. Karibu sana ndagitari. Thegio muno. Tutigiokire. Karibuni sana. No mothe basi ne kore kundu gugwitwo Ashaki. Kure ni Ashaki Garden. Ndu wa nyamu itagwo Gema Festival. Yes. Na nikio mothe mukire guku. Nikio mothe tuyo guku. Mothe tikwenda maundu maigi. Mutirenda? No rwimbo tu. No rwimbo. Na mutuhutithirie uria kure guku kuhana. Yes. Acio ngi tuguthi tukimenyanaga nao. Nea. Kai muthe my dear taro ya thimara weko my dear. My dear agire kuhorio thimu. Wando hamenyeka kuri ari. Mundu ratwira ria kure mwana wa Facebook ni akumenya. Kitrauga. Ona akomete takakire takachiwa. Aya, ono we guku. Umuthe ni athera biu. Ruo. No he undu ndaigua kimwira undu mufuto uyu mufuto cirangiota mwaki kana riua ndangi Kala Mashaka Yakuza Yamamoto Yepela Moto Mitsubishi Ngwaya Muthekarire Saturday Ruo Kinyamwili wewe guku wewe guku Yes Mwathani agocwo Amen ni ndacera asanteni karibu ni Saturday Ngai amurathime muno Amina na nituoka kuina Ngai rehe ngita icio undu gwitwo ndagitari tuigue bas aya tuko set na Wangari no kumaririkani kure gwa soko murwa. Oh yes. Ni star 292 hash. Isi no ginya cirethie na mundu. No ginya twendie thimu ici twi thoko. Guku rungu no akiona. Na kwina gas cooker guku rungu na twina gift hampers. Twina TV. Oh yes. Indo ni nyingi koguo itua ni riaku. Ingira thiini wa thoko. Star 292 hash. Yes. Ucagure kiria kwenda. Niguo. Na thogoro ria munini muno uraigwikana. Daktari. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria matua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ tũine ndathimĩra wĩra wa moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ na ngumenyithie twi live mwena wa Facebook Kameme FM official fan page
Ndari mwende tarakeli ne janguvu amoso derelia oke muiguira tha akirathimo gitweka nyina wa ruriri o Isiraeli onare murege toine thimira wira wa moko makwa na uhege tomi ya gukenereruka Ngai murathimi kwina thimagero rio kwenda Ngai murathimi ithe ti horo wa gikeno kinene mundu horetwo macegera akero withiire na thayu wire waku nĩ mũrĩe mundu ratwĩrĩirwo kũnyongo nĩ ũndũ wa ithira kũingĩha ĩni akambata na igũrũ agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Asante sana metaboine ya kamemeka yokamwe geno hende twajereria na kuririkania te omothe farafara ciothe cierekeire kũrĩa Vantage View Estate Juja o ndagĩka 6 kuma Juja Town nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mothe wa Mazingira Day tuhande mĩtĩ tũringithie rwĩmbo na mwago ũtarathira live on stage yes, Steve Rogers country music sensation karaoke wa Kiarutara wa Shira wa Karaga thana Lady Wanja kamande wa Kioi wa Home wa Maigi na Peter Kigia nao MC nĩ Goni wa Thoitame na mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo Kizangla oh yes koguo nĩ tũkĩhande mĩtĩ tũkũngũĩra tũkĩrĩ hamwe together we invest in the future kabisa na nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo special discount kũrĩ arĩa makũgũra tigiti wao mũthenya ũcio nĩ ũmothe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Vantage View Estate Juja o ndagĩka 6 tu kuma Juja Town na no kuririkania mwago ũyũ wa Vantage ũreheirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Finsco Africa kĩrĩa kĩngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩ oĩ harĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũcio witũ no nginya gathũkagia agatagia nĩguo gatikiara tũgakena atĩ atwarĩkie rũgendo tũrere ciana citũ cigane
tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Gĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndigwĩtaga njata ya niĩ no ngĩkahingũra ngoro yaku mwanya o caitani ndamaigĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkaigaga warĩ waku akwendete. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Kuona ndĩhingĩte icera nĩkũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ othe amono mawethere kĩrĩi wendo mwema nĩinamio karagana tawa DJ mena Stacy. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Asante sana na no gũkũhutĩria ũrĩa gũgũkorwo kũhana kũrĩa Ashaki Gardens nĩ harĩa mwena wa Rũirũ kũrigania na Spa Mall. Oh yes. Twina Gema Festival kabisa. Na kukore gwa Sokomurwa twina thimo, twina TV, twina gas cooker, tuko mpaka na nduthi bike na kwigwatira indo ici no ũndũ mũhũthũ. Ũrabatara kũinya *222# ũcagũre kĩrĩa ũrenda kũgũra na thogora ũrenda kũgũra naguo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James nĩakũgeithia mũno. Nimesalimika sana. Nĩwe mũthĩ ũgũkorwo imathandĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii tũcemanie jioni kũrĩa Ashaki. Gĩkũmũria thĩna witũ averithitanũnga anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga ona nda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga ona nda. Warĩ mũthenya wa Juma ndeciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi mami ngamwonanie na ciari. Emorahĩtia agwa mũthenya wa Juma nyina wa Stacy ndakinyire oigage kwenda rũracio mami kana kuwe mwana oigage kwenda rũracio kana kuwe mwana. Gavenge vito dare kendo Gavenge vito dare kendo Gavenge vito dare kendo ona ke Tiga no vaora tetagai Oigaga tiga imoiretu Gavenge gaka no kanini Oigaga tiga imoiretu Gavenge gaka no kanini Ona na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa
Watauthagira kiraiko oi na kodeke obie ngothie gukoma no na kodeke obie mamina ne ngothie gukoma na muingini wa ndoaria watahuthagira kiraiko oi na kodeke obie ngothie gukoma oi na kodeke obie ngothie gukoma wendo ni urugari uingiraga ngoro undu akaiuha mwiri wothe ni kuimagini wendo ni urugari uingiraga ngoro undu akaiuha mwiri wothe ni kuimagini nyagwiriaga mbia kiyukiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora tahutia kireru uhutie njohero wahutia njereke gai Temptation. tahutia kireru uhutie njohero wahutia gai anashikwa na ile kitu. Kiria uheaga kiria uheaga kiria uheaga kiria uheaga gutio ngiongihe na ndigienda kuimagini mangari akie kiria uheaga aha uheagira ejawiriaga mbea ikiyukiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora tahutia kireru uhutie njohero wahutia njegeke munyendi ni ukuimani indo ni nyingi heanagwo Wangari nĩ kũrĩ kĩmito kĩa waru kũrĩ kĩmito kĩa marigo nĩ kũrĩ gatheri kanoe nĩ kũrĩ kananathi irigũ rĩa gũcinwo nĩguo rĩu nĩ hekũringana nĩ kĩ we ũheanaga nĩguo na no kũririkania kũrĩa thĩinĩ wa Sakamurwa indo no cirathiĩ na mbere kwĩgũrĩrwo kwĩna thimũ kwĩna gas cooker kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi na kwĩna smart TV nĩguo changamka star 292 hash ikereria Jimmy ngoganire karugano gakũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ikuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha take baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami asanda Jimmy
ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa ũiĩ wakwa Jane. Ikuota ciarĩirwo iria-inĩ Texas, abana maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru, arĩkia gũthoma na kĩona wĩra, noho twendanĩire na mwendwa Cingo. Ayu Sami asanda Jimmy, ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nĩũndũ wa ũiĩ wakwa Jane. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũte mwendwa wakwa Jane. Mwanake gũkwĩra tĩ wendo nĩ wendo, ũtũmaga mũndũ egũkwĩcirie, ũtũmaga mũndũ anyue maaragioni, erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga, aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana, tiga kũmũte mũikie mũikaranie, ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ, ingĩ mahikaga megathirange, ũiĩ na mĩciĩ yawe tũragwo mwĩrĩ. Mwanake ũcio ti therũ nĩ akwendete, ndarĩ mwanake onaga hana tawe, egũkuona hanaga ta gũka kĩongo, tiga kũmũrega wangarĩ muoe, ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga, ũramũte. Etapo-inĩ ya kameme kayo kamwe arĩci wa ngoro arĩci ndiangwĩta na nginya rĩ, ũrenda ngwĩte na rendio kana gĩtĩka wa nyina. Rĩu mwako kũhana Ngai tũrĩ ingĩ no maririkanie kũgũra ndĩrenda by the way tũmaririkanie kũgũra tigiti. Tigiti mũndũ ahinya *672 *11#. Nĩũrateng'era mũno. Tigiti kũgũra nĩ *672 *11#. Na tigiti nĩ mbeca cigana? Tigiti nĩ 1,000 na VIP 2,000 no gate nĩ 15. Nĩ ũgũre tene? Ũgũre tene. Acaki nĩ njũ nĩ hanyitanaga. Nĩ hanyitanaga mũno. Nĩ hanyitanaga harĩ ũguo ũkĩingĩra rĩ. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Tutirarĩtie ũguo. Twarĩtie mũke mwĩkĩrĩa. Tũka twĩke. Mwĩcũmba. Wĩ nama, tarathutha wa ngari. Ndakĩũria tũciagire stage gũkũ. Na angĩ magire toro. Ega shukisha Kawangware ikaiga. Na nĩ arethũa. Kwa kwenja. Kameme kayo ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ, no njonoke mũno ngiumbũra, ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ, nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Ndoka ndicokerete, njĩtagwo Michael Rũa, nĩ nyendete kameme kayo ka mũingĩ.
tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai ia wakwa Ngai ndeithia ndigacoke Kameme Kayoka Mũingĩ mwago tosha nĩ thaa 5 mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre o na ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 marainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayoka Mũingĩ. But over time asbestos nici kitureheire mathina maingĩ muno andu ingi ni makuite na makagia mĩrimũ ya cancer. Chama cha KANU ndio chama iliyotusaidia kulete independence katika taifa letu la Kenya. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. We will work on this together. It's a long journey that we are determined to walk together. The goal we have is greater than the sum total of each one of us here. Oma, weigiririku no shaba. Mũndũrũme ũmwe gũthecanga mũtumia wake na kahiũ na gũcoka gwĩthara mwena wa Nyĩrĩ na rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ gũthiĩ na mbere kũrekererio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayoka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhoni ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Ngangarithi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũndũrũme kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ na acoka gwĩthara. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Nyĩrĩ Town Mũturi Mbogo na ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a augire nĩ marethana na mũndũrũme ũcio thutha wake gũkorwo athiĩte rĩũrĩro. Minister wa ICT kũhĩtũkĩra mũteithĩrĩria wake nĩ atongoririe ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ 2,000 thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roiro ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's taũni-inĩ ya Roiro nĩkuo ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000 ya matunda ĩrakorirwo ĩkĩhandwo. Mĩũngũrwa ĩrĩa ĩraheanĩtwo nĩ Minister wa ICT William Kabogo na nĩ mĩũngũrwa ĩgũkorwo ĩkĩhandwo macukuru-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ya Roiro. The rest of the street seedlings will plant 500 at St George's, 500 at Ruiru, the neighboring school, 500 at Devki across, and I said Githunguri, Ruiru and Devki 500 each, and the host school 500. That makes 2,000. Mũmbunge wa gũkũ Roiro Ng'ang'a Kĩng'ara ũrĩa ũranyitanĩire ũhandi-inĩ ũcio wa mĩtĩ aroire mweke ũcio gũcakaya ũingĩ wa arutwo thĩinĩ wa macukuru ma mũthingi. Kĩng'ara akĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ bunge gĩkĩ. Finance bill ilikuwa imemliangusha hapa Roiro, tulikuwa tumeongezwa 30 million ya basari ilizama. Saa hii tumeweka ingine hamujaanguza. Nimeandika hapo we are about to get 90 million ya basari January. Musianguse hiyo kitu. Oho Kĩng'ara akĩhoya mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ moya mĩeke ĩrĩa ĩyumĩrĩtie ya thirikari gũkũ arutani na arutwo makĩitũrũra mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire cukuru ũyũ. Ni nini? Ukimkuta kwa soko anaenda akisema ni mbaya. Si ujisajili uone mbaya yake ukiwa ndani. Kuna hii nyingine inaitwa Nyota. Nyota ni ile inazingatia wale watoto wetu. Mwingine alifika class 8, mwingine alifika form 4. Hana namna. Na imefunguliwa wa serikali nataka kuwafadhili. Kila mtu apate 50,000. Na mwingine asomeshwe. Kama hiyo maneno ya TTI bure na serikali.
tumetangaza hapa na Gekero, last time tulitangaza hii biashara wote wale watu walijisajili ni 21. Aibu gani huyo? We are not helped by CSR, we will be doomed. Na nyinyi noto idawata kido kimwe ndawata sigana atedo na wao akaraka mwengaki. We are lacking a multi-purpose hall which we can improve our talent. Kameme kauka muingi cukuru-inĩ wa St George's taũni-inĩ ya Ruiru niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na koge na kuo muingi uretio utigirira no aromboia miti yothe ire handitwo na niguo kurehe ugaruruku na makiria kuri kung'ethanira nginyagia na ucenjia wa riera. Kelvin Kimaro mwena wa Kajiado. Thirikari ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra makĩria harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 na kũrĩa mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ĩrakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ Fantas Kimotho ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi matiganĩte na kũrĩa marakorirwo makĩhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 1,500 thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Nĩ tũracicita mũno ciana cihande mĩtĩ citeithie kũhanda mĩtĩ tondũ manyita culture ya kũhanda mĩtĩ ona mo macukuru no magũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ kuria mako magithie na ni magucoka kinya maote ona guteithia aciari in the backyard cia mako makihanda miti muthi tuguhandaga fruit trees na mwarimu wa cukuru ino ni atigite kindu ta 1 acre andu mangihanda miti na iyo ni idea njega muno tondu riu ciana cihanda miti yo tondu fruit trees ciana maithe ya kurari ni marire ya kinya matunda kwa tuteithia na ku manage environment na muno ona ni guteithia kinya ku address uhoro wa food security na kuona to kuhanda miti tu ni nginyagia gutigirira ni arũmbũiyo Kimotho ugite ni marire mitaratara mikinyaniru ya gutigirira mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩhandĩtwo nĩ ĩraitĩrĩrio maĩ nĩguo ĩkorwo na ũguni makĩria harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na mĩtĩ nĩguo to make sure nĩ ya kũrari he maũndũ merĩ tweka. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ku make sure cukuru ĩno ĩna maĩ nĩ tũramĩheire maĩ ma kũigana. Mena borehole ĩracharge kĩndũ ta 3.5 which is 3,500 liters per hour na mena itangi rĩa 10,000 liters. Tũmongerera itangi rĩngĩ nĩguo mĩtĩ ĩno ndĩkanome ĩkũre wega. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ku make sure o mũtĩ twahanda at least the first 3 years he mũndũ ũraũrora. Nĩ twa promise na o mwana adopt muti wake na nturuka kurora every 6 months kana every 1 year kuona uria miti irakura. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Gikundi kimwe kia aini ya nyĩmbo cia country music kuma Texas, America magitongorio nĩ Mũkenya umwe ũrĩa wĩikaraga bũrũri-inĩ ũcio nĩ matanyĩtwo gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩũkĩte na kũrĩa maratabania mũbango wa gũcanga mbeca nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo marĩ na wathe wa kuona. Njĩtagwo Kĩnuthia wa Njenga na njikaraga Austin, Texas. Ndĩrĩ gũkũ ndathire kĩrabu gũthikĩrĩria country music. Na ndĩrĩ kũu ngĩcemania na andũ metagwo Finger Pistol. Ĩyo band twatuire ndũgũ na andũ acio na andũ acio matindaga makĩnjũria ũhoro wa Kenya ũrĩa kũhana na andũ aitũ. Na tũkĩiguana atĩ nĩ ngũmarehe mũciĩ. Nĩguo ndĩreka. Tũkoma gũkũ Tuesday 14th tukinye 15th next week. Na kuma hau tũkorwo twĩna concert ya mbere kũrĩa gwĩtagwo Shamba in Loresho. Roho Kĩnuthia kauga nĩ manyitanĩire na ũmwe wa arĩa makoragwo marĩ na wathe wa kuona. Ndacemanirie na mũndũ gwĩtagwo Julius Mbura na mũndũ ũcio nĩ mũtumumu no nĩ ahaicaga mũrĩma wa Mount Kenya, Mount Kilimanjaro na nĩaũngania mbeca nĩgetha agũre mĩtĩ ya gũteithia andũ atumumu nĩgetha mahote gũthiĩ meiki white canes, walking canes na nĩtwenda kũmũteithia na also nĩtũramenya atĩ October nĩ blindness awareness month. Koguo nĩkĩo tũrokire twĩ hamwe nake nĩgetha tũnganie mbeca andũ magĩkena magĩthikĩrĩria ĩyo music ya Finger Pistol. Kuma hau mũthenya wa 18th October Saturday nĩtũgakorwo na concert ĩngĩ kũrĩa Carnival Langata.
Na arĩmi a matunda mũthemba wa makorobia gũkũ bũrũri-inĩ marorio gwĩthema kũgetha matunda macio matarĩ makoro hamwe na gũkorwo makĩhuhĩra ndawa mĩmera na gũcoka gũtwara matunda maya thoko-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni. Arĩmi a matunda ma makorobia kana avocado maratũnganĩte mwena wa Ngũrika Orokarau nĩguo kũnora ũgĩ wao wĩgiĩ ũrĩmi matunda maya kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua marĩa maugĩte marĩ na umithio mũnene. Njuge avocado kũringana na ũrĩa njikaranĩtie nacio. Avocado igũrũ mũno gũkĩra waru na gũkĩra irio ici ingĩ. Tondũ irio ici ingĩ nĩ iradwara hathara kũrĩmĩra kũhũra ndawa. Rĩu ũringithanĩtie na indo iria ingĩ ta waru na mboga rĩ avocado ndĩrĩ na wĩra mũritũ ona akorwo nĩ ũgweterera ihinda rĩayo rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩgĩgakinya gũkũhe matunda no ndĩrĩ na hathara nene ta waru. Mamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua orĩ rũhonge rwa ũrĩmi na irio rwa AFA rugĩte nĩ rũrarũgamia wendio wa matunda maya nja wa bũrũri mũthia wa mweri ũyũ. Arĩa mendagia matunda maya makiuga rĩmwe arĩmi nĩ magethaga matunda matarĩ makũrũ na kũhuhĩra ndawa na gũcoka kwendia matunda mao. Koguo nĩ kaba mũrĩmi eterere itunda rĩake rĩagĩrĩre tiga gwĩtĩkĩra hĩndĩ ciothe broker oka gwaku akore itunda nĩ rĩkũrire we no gũtua reka ũratua ũmenye nĩ thoko ũgũthũkia ya matunda marĩa mothe megũtuo me mega ũthũkĩria andũ othe. Koguo nĩ ũgũkorwo mũthĩ ndahũra ndawa nĩgetha itunda rĩakwa rĩimbe nĩgetha rũciũ ndĩrĩtware thoko. No rĩrĩa tũreka ũguo ndũkariganĩrwo no tũrathũkĩria mũrĩmi ũngĩ. Restriction ya AFA rugĩte rĩu nĩ twamba kũrũgamia kwendia export nĩ tondũ wa andũ gũtua matunda matarĩ makũrũ magathũkĩria bũrũri wothe rĩtwa. So niĩ no ndĩma support na marute wĩra wao wega. Chief Officer wa ũrĩmi thirikari-inĩ ĩno ya kaunti ya Nyandarua Kamau Gĩtaka augĩte nĩ megũkorwo magĩthomithia arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra matunda maya nĩ mona thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũmathomithia matunda ũrĩa mabatiĩ kũmatungata rĩrĩa mabatiĩ kũmarera nĩguo matua gũthiĩ na kũrĩa na nja metĩkĩrĩke. Na rĩu gĩthomo gĩkĩ gĩtikũrĩko haha tuma haha nĩ tũgũthirũka turenda every sub county tukorwo twĩna gĩthomo ta gĩkĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mohoro mangĩ marĩ gũkinyĩra cihanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũngũ Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Rĩu Petance Driving School twĩgwa kuja twĩ nawe haha kwa haha. Petance ũtungata hakuhĩ nawe kũhingia rĩtana rĩa gũtrain a Kenya matuĩke matereba marĩ igweta. Kũmenya maingĩ megiĩ Petance ũtungata hakuhĩ nawe ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Let me tell you about Mama Mike in our chama. On contribution day, she'll switch off her phone and even disappear from her house. Contribution amount, she'll send a quarter 8 months late. Huh? Mama Mike, slippery, unseen, ghost member, Madam Kwani Mtadu. All the same, she's an everlasting chair lady because have you tasted her chapos? Want to be re-elected at your chama? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Ta imagine kurehera games, music,
apps, ona nginyagia storage spaces utekuhuthira kadi yaku ya bengi. Dandia tunukiwa umuthi wagura thimu ya Neon Smarter 2 na thogora wa ciringi 2,999. Link thimu yaku ya smartphone kuri Google Play Store kugerera M-Pesa app na ukorwo ugikenera digital experience. Maisha poa ni digital. Kumenya maigi ikaraha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3,500 ya gugukenia na gucanjamũra, na oho huthira utungata witu wa Wi-Fi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Mathaa ukimenyithio ni Petans Technical. Weharirie to secure your future in the skills that matter, from hospitality to beauty, journalism, mechanical engineering, plumbing, electrical, fashion, certified nursing assistant, caregiver. Petans nekuo careers cia bagiriria na dreams ikoya mwerekera. Tuthomithanagia in our ultra modern workshops ciena equipment cia kiriu. Arutwo magatarwo wega kuruga mitugo na riu tukureheire utungata hakuhi nawe. Tucerere Kiambu Town, Limuru, Thika Town, Githurai 45, Kayole, Ruiru na Naikuru. Hora thimu 0707 490 390. Mathe, ugali matumbo. We mathe, gima ya managu hau uguo nawe heke. Mathe gwetirie gima ya boso na undehere sosa ya gima. Atirere wa macaria thiko ici customers ciaku no ngima marari na nie ndamarugira ngima ri itindaga hau engethetie thina ne nie kana ne ngima kana ne murugire no to thiri ne riku thiri ne mutu wa ngima wa Uwezo haha kwa Belling madiratigara ona gwakwa mucie ndiraruga ngima ya mutu wa Uwezo na yetu plus ciana iraria kuria nginya nie ndiramadhimira haya riu kaita akimenya thiri wenda ngima njega riu mutu uria urahotana ne Uwezo Maize Meal kuma Uwezo Millers Limited. No marina mutu uge premium neguo yetu plus premium uria ukuheaga ngima soft ya hoit na iheaga na ihenya. Kwaranĩria na Uwezo Maize Millers no hore thimo namba 0758635890. Guku go meta-ini ino turutagira wira ni ku ituge cia Kenya ikorago. Ituge icio tingi ni ithuĩ andu. Ithuĩ turi andu njorua twituma gwituma niguo tugarurire kiria twikaga o muthenya gituike umithio. Kuma biashara nini nginyagia iria nene tukiraga tene niguo twakirucio rwitu. Na riria twathura mutirithia uri na internet njega na mitambo miega ya kwaranĩria tukahota guthii haraya makiria. Kinyanĩria kiroto gĩaku gĩa biashara na Safaricom Business. Hihinya star 485# kana ucere rurenda-ini business.safaricom.co.ke umuthi. Ici dawa cia gutire we yaruta no hathara theri ndirathie. Niki nawe kayo taiguite Agripest irahurana na tutambi tuothe ona nginya turia tutaiguaga dawa tutiretiria Agripest atendo we no ng'ano urahe kana no wonete ikiruta wira ndakwira atiriri Agripest ndirathaira tutambi no rahuira mathangu-ini ma mimera ndimihũthĩrĩte mboga-ini ciakwa na tutambi tugathira tuothe urahura umuthi ukagetha rucio na nĩ iramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ndirathukie tĩri na mũgarũ na kemiko iria ingĩ ndũretera ihinda inene nĩguo gethe wĩna Agripest nĩ ũrakenera magetha maingĩ kĩmera-inĩ o gĩothe enaguo thogora ndukanange mbeca na ndawa cia tutambi citararuta wĩra cagũra Agripest Organic kuma gwa Kapi ũmũthĩ. Agripest nĩ ĩronekana Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na gĩthimi gĩa 50ml na thogora mũbacĩrĩre. Kuohora makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116333222. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibarĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ. Agripest nĩ ĩhetũkie nĩ PCPB. Jetagwa Susan Wamwangi, Principal Petans Technical College. Walking through the gates of Petans, you're welcomed into a vibrant hub of innovation, discipline and growth. From modern workshops to state-of-the-art lab and well-equipped training facilities, the college ensures that every student has a hands-on experience. Kiragetomaga Petans stand out the commitment to practical excellency. Weyandĩkithie uthome our practical courses
doctor, hair and beauty, hotel and catering, mechanical engineering, electrical installation, plumbing, journalism, fashion. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Roiro, Lemuru, Githurai 45, Naikuru, Thika, Kayole, Zimone 0707 490 390. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. The easy to spread, you keep back so smooth. Cheeks to heels, no more dry skin. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Ni poa na ni easy to spread, ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Hihi nĩ werirageria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew. Nyitanĩra na Charles Gakuo, ũrĩa nĩ Managing Director kuma kwa Air Travel and Related Studies Center, agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩthomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Nĩ wakerĩ tarĩki 12 tũkĩarahũka gũkũ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaka maitu Jumamothi mweri 11 October turagwitira Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikarigithio ni Ediga Thenge, Josega Tutura, Wanja Asali, Waitha Kawa Jade, Samido, Tony Young, Wajiro Awaya, DJ Debul, Poikirade Alibad 1000, Getine 1500. No ogre ticket to Hitokira star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 October to Shamaniye. Gema Festival Gikuyu Edition. Ashaki Gardens Roiro, Korigania na Spa Mall. Lea Premium nĩ mũtu ũrakũhe mũcamo ũtangĩtigithia, mũcamo ũgũtiga family yaku ĩkenete ona nginyagia we wendete kũruga. Lea Premium nĩ mũtu ũthĩtwo na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakena na ngima ĩna cama, mandathi na cabaci njororo. Kũmenya maingĩ megie ũrĩa ũngĩruga irio ũngĩkenera na mũtu wa Lea Premium, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Matha ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wegwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Welcome back. Ni geto Mr. P, kana Paul the producer. Na ni jitagwo Wangari wa Macharia. Eyo. Na ni jitagwo Wanjiku wa Cũcũ witũ. Asante sana na toferera nere mboka overdrive. Mwagithie na mũndũ gwĩtwo D wa Citrus. Tumesalimika sana D. Mwagithie na mũndũ gwĩtwo Diragu wa Famco. Mitamboni sana. Shirwa kubwa seeds. Mũndũ gwĩtwo John wa kwa Mũhĩndĩ kwa Rofa gwa Kongo kajira tu hamwe sana. Devi wa Tender Touch Kinyozi na mũndũ gwĩtwo Mũinjilisti Original kuma kũrĩa mwana wa Subukia. Alex wa Jamini ndakuona na mũndũ gwĩtwo Honorable Serafina Kenya Jui kwa mitamboni sana. Yes. Mwagithio ni Ediga Thenge. Nditiga nake. Na mũndũ gwĩtwo Mary Hector salimika sana. Alex wa Jamii, Mark Adams nyagaona yake akiri mitambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Maina 2 Bros arauga tune Winners G arauga akiri mitambo-inĩ mwena wa Ruiru na nĩ mwagithio ni Nyumu wa Wangari. Twageithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Nyumu. Akahũthũ wa Chapo mwena wa King'ero. Na Jeff Mwangi arauga salimia Paul sana na mũndũ gwĩtwo Ediga Thenge na band yake. Asante, asante sana. Na rĩu Wangari twina omwe waria mahotete kuingira kuria thĩini wa soko Murwa. Nĩguo.
na kegurira kindu gigwitwo thimu reke tumenyane nake uhoro waku ni mwega muno turaria nao muraria na Pauline Juliet yes niwe twahurire thimu ni mwahurire thimu kuma kuria ni Kangemi kuma kuria Kangemi kou ni kwa jikaraga ni kwa ndutagira wira no mucie gwitu ni Nyeri Karatina tabogeithanie Karatina mamenye wi guku ni ndageithia mami witu ari Gacuiro Juliet Nyakenyua na aria njiaranirwo nao na kahoni gakwa nyendete getagwo Peter Maina na andu othe kahora turathi kahora tutiragutengeria omothe niwe wika meme-ini haya Karatina mamu wanyu igetagwo atia etagwo Juliet Nyakenyua oikaine ta nyina wao oikaine ta nyina wa Mucina nyina wa Mucina kuma kuria Karatina Gacuiro mwena wa Kirimukuyu riu endelea kuma kuria mamu wanyu aciangi ni aria njiaranirwo nao Paulo Ashira na Cecilia Irimu ari guku mwena wa Gacie na mundu gwitwo Winfred wa Konyo ari Kimahuri Christopher Munyeri ari Kimahuri na mundu gwitwo Samuel Mucina ari Gacuiro na my sisters in law na kahoni gakwa nyendete muno gaigwitwo Peter Maina wa Njiro basi rero maigua wika meme rero tutaririe atiriri waingiririe atia thiini wa Sokomurwa niende ciririe nyingire ugo gwa Sokomurwa kumete ugo ngiona na gathimo gaka gakwa ni karanda gatareke ngerie nyone kana hote gukorwo thoko eno ngeria kindu ta thimu igae gukoragwo na kabinya hindi ciothe geto kabinya tebu tuone kabinya kau niko kau na ni maneko no Ngai no mwega ni ndagiuthire na ngikiria ni kwigurira na ndaigua ngenete muno ni guka guku Kameme tondu njiguaga Kameme na ni nyendete gukahingurira muno guku nikuo gwa Kameme riu ndikuo thiini riu waingira gwa Sokomurwa wagurire tigiti wa mbeca cigana ye ndambire ngigura na 50 icoka ngirwo ngure na 47 icoka ninge ngirwo ngure na 45 ikuma hau nirio ndacokire ngirwo tonight you are the winner successful bidder aya mundu gwitwo Stacy rothi hau riu mutambo niguo cio aya kuria mwena wa Facebook zone Stacy akinengera mundu gwitwo Pauline thimo ndokimuhingurire Stacy njerunywa akoni hau ria kanikagwo ucio niwe Stacy okay okoigwa ndumaiguaga ucio ni Stacy niona ndiciragia andu aria njiguaga makiaria gukuringana nginya na migambo iria njiguaga ri niona ngwiciragia ni andu anene muno na nginya kungi ndagicoka ndagikora mwanga ta my daughters are the sun wane tuthuri aya congratulations thank you nyondo wa kwigurira thimu kuma kuria gwa Sokomurwa na thimu ni nyingi wa ngari ni thimu ici cigukurungu kwena thimu na ni smartphone ni rona nginya RAM ya iguru na ena kindu gigwitwo AI dual camera thank you mutambo niguo cio Stacy kahora Stacy ni akuonia riu ni kuingira TikTok ona ndariko ni thimu yathukire ndakigwa we wire ma followers riu ni wacoka ndimere ni ndacoka ndiko muno riu ona ndiagicoka.com riu ndiri handu na log ringi .com itituraga Uthaici ni emergency na TikTok akiru gigwitwo Instagram ni undu mwega biu kaire tukauria guguteithia thank you wangana naguo omothe barabara ciothe cirorete kuria kundu gugwitwo Vantage View Estate Juja ni ndagika 6 kuma Juja town na ukire muthenya wa gukungwira mazingira day tukihande miti
na tukiringithia rwimbo na mwago tarathira tugukorwo na muruta Steve Rogers na country music sensation Kariuki wake Arutara Wachira wa Karanga Lady Wanja Kamande wa Kioi wa Home wa Maigi na Peter Kigia kabisa. MCs nao ni Goni wa Thoita na mundu gwitwo Kihejo koguo ni muthenya wa kuhanda miti kabisa na tugikungwire hamwe Mazingira Day. Yes wakena ndakena muno ona mutambo niguo cio mutambo ndinaguo niguo tirikindu ingi gwatia riu no nginya ngakoragwo ngimufollow bas asante sana thank you na ngatho cia mwanya muno he mundu ariganirwo kugeithia reke ngeithia aria ngoragwo nao kangemi aria manyandikite ni gukorwo ni metikirire ngoro ngiuka kundu guku na gutuika kuma na ageni ri ni metikirire kuheima kwa mundu mucie ya kimarathime muno ni ukiri na mtambo ndio na mtambo othi hau abe huraga selfie na double tap aigwe eko asante sana naenda kwira omothe kuria mwena wa Vantage View Estate Juja ni dakika 6 kuma Juja Town na ni muthenya wa kugwira mothe wa Mazingira Day tuhande miti turingithie rwimbo na mwago tarathira live on stage Steve Rogers one mundu ria wa country Kariuki wake Arutara Wachira wa Karanga Lady Wanja Kamande wa Kioi wa Home wa Maigi na Peter Kigia MCs na oguo ndakwira ni Goni wa Thoita na Kihejo na kuri na special discount kuri aria makugura tigiti wa muthenya wa umuthi na ni umuthi tariki 11 Korea Vantage View Estate mwena wa Juja Kameme Kayuka Moige Woko ne mucie Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe ĩkau kanua kau njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM o muthenya wa Saturday cikihanda thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangari wa Macharia kwanja haha rwĩmbo live tukoragwo twĩkua sana kau kanua waga gũcenjia kũgatuma hacinda Kameme Kayuka Moige Mwago tosha Jumatatu nginya Aramithi Otuko mitaboine ya Kameme Kayuka Moige watinda atia muthikiriria murata wa Kameme Kayuka Moige yukiaro geithi thaa 4 nginya thaa 7 The queen of the night is activated Mzima Queen of the night Therera agithuthira utuko waku Jumatatu nginyagia Aramithi nyagia cihande wega thaa 7 cia utuko mathaa maikiria nyoni Shemania na Queen of the night Mzima Televista Therera Jumatatu nginya Aramithi utuko thaa 4 nginya thaa 7 mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige Wangari ndona bills nitwastideka azikinyia nginya haria ho niguo ndenda tucoke rwimbo-ini na tore gukwirite muthe twina mathaga magema nyondo omothe utuko kuria kundu gugwitwo Ashaki Gardens tukorwo na ndumo nene muno ya ngema na ndumo ino gukorwo tongoretio ni mundu gwitwo Eddie uyurona haha Eddie Gathenge yes na kwina aini angi aigi Wanjikũ tiriri mzayagira uko muthe ugwariwe Ndumweno tukorwo tugitongoria mundu gwitwo Eddie Gathenge yes ningukorwo hau kwina ni ndiraina kundu ku twina mundu witagwo Choba Junior twina mundu gwitwo Waithaka wa Jeni Karaiko Master twina Tony Young twina Samido twina Joseka Tutura twina Mutigaire Kuruga wewe kai Nĩratharuka tũrarĩtie atĩa mũke mwĩkĩrĩa ni ũraigwĩte na nĩ ndiretikania na ũhoro ũcio mutikakĩrũĩra gũkũ
Na nĩona kũrũga nĩ aragĩire kĩharo ithe. Rĩu ũhoro ũcio wagĩkorwo wĩ mwega na tigiti no ciringi 1,000 ũngĩgũra tene kũrĩa kwa Madfan. Na by the way thaa ici ndaigua kũrĩa kwa Madfan kwĩna offer ya tigiti andũ a mbere 10. Andũ a mbere 10 ithaa rĩrĩ mũramwongerera mũndũ tigiti. Mũndũ arongererwo tigiti ĩmwe. Na tigiti ũigana nĩ mũcangi. Mũcangi nĩ 1,000. 1,000. Na kũgũra tigiti ũrabatara kũingĩra kũrĩa kwa Madfan. Na nĩ hũthũ mũno. Abatara kũhinya kĩ? Abatara kũhinya *67 *672 *11 hash. 11 hash. Yes. *672 *11 hash. Of course. Andũ a mbere 10 teke. Maringo ĩngĩ ĩmwe. O mũndũ tigiti ĩngĩ ĩmwe. Tondũ icio tingĩa. Rĩu mũthĩ ndĩrenda twĩke kaũndũ gatarĩ konekana wa Ngarĩ. Rĩu wona mũndũ gwĩtwo Shoba akĩina mena mũndũ gwĩtwo Kũrũga. Yes. Na makahena kĩndũ gĩgwĩtwo backup. Gatũigue kana rĩrĩ no kũina maina kana ona no maine kĩndũ gĩgwĩtwo harmony. Nĩguo. Ũmũthĩ ũkũra twambĩrĩrie nao. Twambie Wakamode. Na guka. Honde mocio yo. Honde mocio yo. Aithuĩ nĩ tũoka Wakamonde mweko. Akamode ũkogeithia andũ. Wakamonde ũkogeithia andũ. Ũka Wakamonde. Na nĩ baba wa mũndũ thaa ici. Ndaigua Ngarĩ akĩmwĩta. Yes, nĩ ararutire wĩra. Chomba. Aoza. Hey. Rina cute riba konta. Nĩyo nĩguo shikiria kata. Oh yes. Gũkũ nĩkuo. Wakameme kaĩka mũingĩ. Nĩ muoka. Ni sana. Eni. Eure. Ũndũ gwĩtwo Endi. Eke kũrurume. Aya Wangarĩ bota bread maigana ona. Awakome banga ni no kũinũka ngũmũtiga gũkũ. Tũtakĩgeithĩtio nĩ Kũrũga. Na stasi thutha ũyũ agĩrĩte. Wakamonde nĩ ũretwo harĩa nĩ Endi. Nona gũkũ ndingiuma. He karumu mũngĩhingĩra mũndũ aikarage gũkũ eroragĩre mwaga ũyũ. No Stacy. Rũrĩ ũmũthĩ rĩ nĩ tũroka harĩa Ashaki. Ũmũthĩ twĩ harĩa Ashaki. Ashaki Gardens harĩa Roiro Kibo. Yes. Nĩ ũndũ wa Gema Festival. Eni. Bas. Na mathaga me gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Kũrũga wa Njiko. Oh yes. Kerwo atĩ ya baba. Tũtiĩrĩgaine gathuri. Oi to nginya wĩkĩre kau. No hengĩco no Wakamonde. Kau kaiga haha thĩ. Gaka nĩko kararia. Gaka nĩko kararia. Bas. Gaka nĩko gakwaria. Ĩni. Yes. Ũkĩhana atĩa mũthuri? Endika tũraharĩtie atĩa? Gũtirĩ na kaũru mũthuri. Ũrĩ okuo. Ĩndĩ okũrie na ũru. Niĩ na kaũru. Twagĩcera itũra rĩrĩ. Karibu sana. Tiĩrĩgaine na nĩ ũtũtete. Nĩtũranĩtwo. Wokire ahoge. Nĩ COVID. Tũmahĩndĩ. Kuma rĩ. Nĩtũire. Ole athirire. Atĩ COVID. Hau no atũhenia. No tũkĩrĩ oro kuo. Yes. Na no tũrageria. Na no tũraina. Na no tũrakena. Asante. Na no tũrararamba. Mũkĩruta wĩra. Tũkĩruta wĩra. Na mũgĩkenaga. Yes. Karibuni sana. Mũndũ gwĩtwo Eddie. Utie ngita ici tuiwe kana ciekuo. Bas. Oka. Na ũririkane kũrĩa thĩinĩ wa soko murwa wa Ngarĩ star 292 hash. Oh yes. Akena Pauline ĩno kana thimũ. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete
mundu gwiciragia oro mawega nihoyaga kuhoera wega ayayaya kuruga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe ayayaya kuruga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe ciothe cia thĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩaga kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ayayaya kũrũga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe ayayaya kũrũga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwarĩra tondũ wĩ mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwarĩra tondũ wĩ mwega ayayaya kũrũga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe ayayaya kũrũga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwarĩra tondũ wĩ mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwarĩra tondũ wĩ mwega ayayaya kũrũga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe ayayaya kũrũga kwa Wanjiku nikwendete na ngoro yothe tũrĩire ngima tũkĩnyua cũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue mũziki ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni narĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ũkĩũra ũtukũ narĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ũkĩũra ũtukũ
kiete bata kiuma na mbotaraiti kiuga gikorwo ũgũire kĩoro gitũ na nĩkĩo irima kiuma na mbotaraiti kiuga gikorwo ũgũire kĩoro gitũ na nĩkĩo irima harĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ũkĩũra ũtukũ harĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ũkĩũra ũtukũ Naguanagĩrwo
tũthũe tũthũane wendo gĩcama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Igego rĩakwa ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera akana kokithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera akana kokithio sweet thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Koroga wa Wanjikũ koroga wa Wanjikũ koroga wa Wanjikũ oguo oguo kemiri adatoro iwa moto maina watuburu.
secondary na warĩ mũndũ wa gũtindĩkwo hĩndĩ ciothe nĩwe warigagia atũraga ũhĩtũkithagio twakũbatithĩtie wa mũtiro mũndũ geithagia andũ mbia nĩ ithiraga nimwĩkagwo kĩoro mũtumia akuna kĩakora oniorona ũkahũthia ngakũhea hĩndia iregecagio gĩtũtiga ũgĩthiĩ Nairobi Kirogoni ũgĩkora gĩcoke kĩnene agĩkwonia wa ũmakanika nake Ngai ndarĩ thome atoĩ amũnyaka ndũthukagĩrio mwano geithagia andũ mbia nĩ ithiraga nimwĩkagwo kĩoro mũtumia akuna kĩakora oniorona ũkahũthia ngakũhea hĩndia ngorire kĩrĩma ũkĩnuma ũkiuga ndĩciragia ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe ino rĩhakĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria geithagia andũ mbia nĩ ithiraga nimwĩkagwo kĩoro mũtumia akuna kĩakora oniorona ũkahũthia ngakũhea hĩndia hĩndĩ wangorire kĩrĩma ũkĩnuma ũkiuga ndĩciragia ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe ino rĩhakĩrirwo kĩgwa watemithia merĩ ũgakenyũria geithagia andũ mbia nĩ ithiraga nimwĩkagwo kĩoro mũtumia akuna kĩakora oniorona ũkahũthia ngakũhea hĩndia Koroga wa Wanjiko, koroga wa Wanjiko, koroga wa Wanjiko, oguwe naguoke Carolina,
wera gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe Bongo Night kĩrabu. Koko nani njete mũcuba na twaragio tũnjĩra tũthiĩ mũciĩ. Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku kwendeka Carolina. Ndagũtũma mũciĩ wainũka geithia mwendwa Carolina. Wathiĩ ũmwĩre ũine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka.
mwaige na no gukuririkania o niguo ukorwo kuhana kuria mwena wa Ashaki na kwigurira tigiti waku urabatara kuhinya *672 *11 hash wigurira tigiti waku kuria kwa Mad Fan *672 *11 hash ona idare mundu reto Edi arajera andu age abere 10 kwigurira tigiti kana tigiti 10 cia mbere cia idare o mundu tigiti imwe hihinya *672 *11 hash wigurira tigiti kuria kwa Mad Fan wa kuingira kuria mwana wa Ashaki Gardens mwana wa Ruiru kurigania na Spamol na wakuririkania kuria wa Sokomurwa indo nĩ nyingĩ irathi na mbere na kwĩgũrĩrwo nĩngwĩrire kũu kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi kwĩna TV kwĩna thimũ na kwĩgũrĩra indo ici ciothe na ũndũ mũhũthũ ũrabatara kũhinya *292 hash wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno makĩria tũrabatara kũhinya kĩ *292 hash ingĩre thoko-inĩ ũcagũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra na thogora ũrĩa mũnini mũno kabisa mũndũ ũgwĩtwo Pauline ona twamũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ nĩ indo kana thimũ wahota gũkorwo we nĩwe ũkagĩra kuka kana thimũ mũthenya wa Saturday bas *292 hash Sokomurwa kila kitu na bei yako tauga ithako ganire uganoro yoire kĩhana maithori suci twamenyanĩire kamukawa-inĩ handũ andĩkĩtwo mwena wa ribaroni hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ hau kamukawa-inĩ nĩndakenagio nĩ service ya suci ndiamenyaga harĩ ũndũ anjĩciragia ĩgithĩna kĩatĩire anjĩhĩtagĩra kene wa mami ndagũtũma gwĩ suci ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhahĩnjakwo twahahĩnjakirwo tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira kũinũkanagia nake maita maingĩ nĩandĩhagĩra thĩa oiga nĩ Ngai gwa kũheo ti kũingĩ mũtende rũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino rutaga mũndũ rĩrĩ maicwiti nĩathaithĩte tũinũkanie kĩmũkararia kiuga ndigwathwo nĩaka ikene wa mami ndagũtũma gwĩciti ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhahĩnjakwo twahahĩnjakirwo tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira cio tuko nĩgũthiĩ rĩu tũrorete a mũciĩ tũtanakinya harĩa tũcukagĩra ndereba kĩro atonyie ngari gĩthaka gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai tũkĩrwo tukamatane biribiri Susana kĩahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua ikene wa mami ndagũtũma gwĩciti ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhahĩnjakwo twahahĩnjakirwo tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira kwĩbanga ndare cisticu ciakĩoya guoko igũrũ akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩ ararega
akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩ ararega akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩ ararega akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩ ararega ĩkĩra Jehova njoyo ũguo ndariĩ ikene wa mami ndagũtũma gwĩcuci ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaijakwo twahaijakirwo tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira kaya kamarathima na magaturania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene ene waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame twendanaga tũciendo witũ nĩ ciakũringagĩra magakwĩraga ũndigendire ũndũ ndari na mũgũnda witũ meraga rũthirũ ene waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame nĩ harĩ ũndũ ngũkwĩra na ũthikĩrĩrie wahoya nĩ moirio cia mũgeni ũmenyage ririkanaga kaingĩ kũhoyaga Ngai Saitani ndakanone mweka tũingĩrĩre ene waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame andũ aya wonaga thĩ matirĩ mburĩki no marĩũka makwĩre nĩ ndĩrombanire wamahe matũ maku nĩ ũgũthũkia mũciĩ reke monage mbĩrithie tũgĩtherema nĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho onyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndareire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu mbona wacira gũcokerera Ngai nĩ ũndareire ibata rĩakwa Ngai
kuona cira gucokerera igatũire tana waerikana moroya na iromo nĩgũgũthaitha ciakwa cianyona ĩcikanjũria kayũrokagĩra ibeitene atea ĩtingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega tũcingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ akĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo aigire othe ũrĩa mwĩho gĩtendaga conorithio aigire othe ũrĩa mwĩho gĩtendaga conorithio na niĩ ngakena atĩ ahinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuo na ndamenya kona atĩ ũthamaki witũ nĩ wathi. Hallelujah. Kameme kayo ka moige gũkũ nĩ mũciĩ ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM o mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangarĩ wa Macharia kwanja haha ha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana kau kanua kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ getwo Mr. P kana Paul the producer na niĩ getwo Wangarĩ wa Macharia na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ na Wanjikũ nona ũmũthĩ arehirie kwĩhiũria kũnĩ kwagĩrire yes ngoja hau ha kĩgoco nĩ kĩa mwaka nĩguo ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga wa Wanjikũ nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo kũrĩa mwena wa Ashaki Gardens harĩa kũrigania na Spar Mall yes na mũndũ ũgwĩtwo Eddie atwĩrire toro no ciringi 1,000 tu wagũra online wathiĩ kũhatĩkana na andũ harĩa gate-inĩ no 15 no 15 na nĩ 15 ũngĩingĩra wage gwa gũikara ani go dali gwatirire kaire tu akare ka stripper abotiga na kaire tu tobe tumera kũrĩa maragũra cigiti tigiti maragũra kũrĩa nĩ *672 star 11 hash 11 hash *672 star 11 hash mũndũ gwĩtwo Kũrũga no ageithio mũno mũndũ gwĩtwo Joan Cikegwa kogeithie mashabiki Joan Cikegwa mitambo-inĩ mũno na nĩ ndageithĩka mũno na ndĩ mũkenu yes irĩga kũgeithio nĩ Joan ũhoro wa ma rwĩmbo mũtanahutia na magĩtia gĩkũ maendia ha mwĩre oke Ashaki hwainĩ PK kĩnamba kuma Naivasha mũndũ gwĩtwo MC wa Mũting'oe hamwe na mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayore na mũndũ gwĩtwo Engineer Tash kama ririkania hwainĩ tũtikĩrĩ kũrĩa hwainĩ nĩ kũrĩa Ashaki na kũingĩra hau mũrango-inĩ woka kũrĩhĩra hau mũrango-inĩ nĩ 500 no thaa ici he kaũndũ ndaigua mwagweta hau ũngĩrĩha kwa Madiba nĩ kwa Madiba kũrĩa online he namba wa gweta hau anga *672 star one 11 hash oneo warĩha neyo thaa ici rĩ ndaigua ta hena kamũbango ga kũheo tigiti ũngĩ warĩha no rĩu woka mũrango-inĩ rĩ to 5,000 5,000 o thũti nyingĩ
Thank you muno mundu gwitwo Kuruga. Thank you so much. Ajiko tugicemania kuria hwaini. Tucemania kuria. Muna wa Ashaki. No tugwicera guko. Twita maita maingi. Ii. Maita maingi atko busy. Hau tugiriku. Aya. Tukinywa kamuthuri. Ngorora horocio. Wangere register ya team Rirembuka Teke Teke. Sina. Ninaguririkanie kuria gwa star 292 hash. Matikorago busy. Star 292 hash. Ku uregurira kiri ukwenda na thogoro uria munini muno makiria. Ndona he mundu wegurira thimu oro ingi. Ndona TV. Yes. Ni athie. No ni nyingi. Ni nyingi. Urabatara kuingira kuria thoko-ini. Na ni mwageithio. No. Mundu gwitwo Saki mendagia thimu. Arauga mumuthakire kairetu gake na ngofu. Bas. Na winika mzungu nako kagaithike muno kana jade makageithirie Kuruga. Mundu gwitwo Triple M Raya salimika sana. Chairman Gura wa Thika, Jora Mwage Koba salimika na Jeff Mwange mwena wa Thika. Na Ofinsko marakwira atia ati omothe ni muthenya wa gukungwira uhandi wa miti. Na nikio farafara ciothe cierekeire kuria Vantage View Estate Juja na ni ndagika 6 tu kuma Juja Town. Ni muthenya wa gukungwira muthe wa Mazingira Day. Tuhande miti turingithie rwimbo na mwago tarathira live on stage. Ni mundu gwitwo Steve Rogers kwina karaoke wake arutara Wachira wa Karanga the Lady Wanja Kamande wa Kioi wa Hemo wa Maingi na mundu gwitwo Peter Kigia na MCs ni Goni wa Thwita na mundu gwitwo Kihejo. Koguo ni muthenya wa kuhanda miti tukungwire hamwe na mwakwiraga together we invest in the future kabisa. Na kwina special discount ya uria aria mekugura tikiti muthenya wa umuthi. Asante. Yes. Nakukure kwa star 292 hash. Ahinyera kurehera ke? Irakurehera indo irio ngigura. Igakwira hau hena shopping voucher ya muigana wa ciringi 15,000. Niguo. Hena kindu gigwitwo thimu, hena water pump. Eno ni bobo ya mai. Yes. Ya muigana wa ciringi 16,000. Hena TV, hena kindu gigwitwo nduthi. Na by the way tuigire nduthi eno ri. Agikorwo wi kundu ta Moro. Na ndurenda igirirwo iguru wa ngari uke nginya ku no yuke egereire njira ya thimu. Niguo. Ingire thimu-ini boye wibange. Indi ici ciothe uracigurira kuria gwa star 292 hash kuria thiini wa soko Murwa. Irakwira hinya star 292 hash. Irakwira select one of the below. Irakwira hena shopping voucher, thimu, hena water pump, hena TV na hena nduthi. Niguo. Ewe gikorwo urenda ta ni tugenderenda ki bobo. Bobo ya mai nyinukiria wa Tony. Do akore matothukuma hau kainya namba bobo do number 3. Kainya number 3. Yes. Kainya number 3 taro bobo yarajenderia besha rere ciringi rere ciringi 60 ugekira pin yaku. Yes. Okoro wigire niki urahitha pin muthuri. Okoda guonie. Ano tuke toxic. Ya toxic. No go. Ono go muthuri. Sasa pin ni kitu ya kunyima mtu. Pin. Haya, riu ekirogwo ri ugeterera. No githini mundu gwitungura wa Thika. Ni ndageithika muno chairman. Araiga tupatane Ashaki. Mundu gwitwo Liz Mureu aka the Turban Girl akomitamboni sana. Negunete mundu gwitwo Su wa Kuria. Mundu ogwitwo negunete mundu ogwitwo John wa kwa Muhede. Ukwirite mitambo-ini muno. Niguo. Junior Tash wihike mwena uri ungi. No agithira mundu gwitwo Biki Graphics. Nimesalimika sana. Chris wa Neuro Menye. Ako mitamboni sana. Asalimike sana. Ripoti ni akinya. Ya kuma gwe Chris. Eni. Okay. Mwagithira mundu gwitwo Deacon Gerard Maina Kengori. Ako mitamboni sana. Mundu gwitwo Dennis wa Kamoyo ndamuona hamwe na mundu ogwitwo Mugure wa Ngara. Yes. Na tugithirie Jabi wao hamwe na Diki na Ronaldo. Na mundu ogwitwo Jackie. Matikire haria Ngara. Wasalimike wote. No ngari marendia.
eno register etokana na ihenya ina Pauline Babanjao Georgie wafagaria wainyo ike makanika cash investment mudogo to Susan washira mukudi guka PC Joyce Kim MC Rokwaro wa Murio Anwa Molo Dr. Alice mamake Irene and Johnson Shiroka Rogo Anthony Mogo Kihohia Pop Gladys Wanga Bena wa Juja Road Ray mamake Zayden Asa Mwagi Kings mudogo to no operator Shege wake no Roja Wanyama Feinga nga wamete ambulance operator Goge mechanic Koigi Peter Size Engineer Tash wana Ivasha Baba Twins Denwa Juja Fam gita wawe Taidhieni kwa Gaska Duma Rufia wa Jiro Mustafa wa Garariga Modogo to Jackie Shaz Martin Jerumaina wa Konyo Bernard Modogo to Anthony Jenga wana Ivasha More Uliza Olivia Kefas Mary Hector DM wa Karatina Jeff Shege wa Mpesa Karore Modogo to mwanaki wa Dania Ifrimu wa Mae Dan Tichan wa Naivasha Sierra Magi Janja Interiors Director Juliet Joyas Shadi Photography Msoka Mso Modogo to Samiwa Karuraka Monyaka Shege wa Silver Mist Garage Goge Mechanic Kahudho wa Chapwe Kingero wa Jeff wa Blissful Bond 7 Smart Sun John Shege John Estaga Kinya Mhesh Mwasewa JKX Zima Mutiriwa Matuda Msafi Auto Painting Winnie na Vigi Kaugal. Asante sana na honoa hivyo na mudo ogwetu Grace Kaidhuma. Nimesalimika sana. Kuma kore mwana wa Luton UK ako mitamboni sana. Na muratore wito ogwetu Miroge Edition. Aiko idhia muno. Ndagilika muno. Na honoa hivyo ni Mr. Raje kuma kore ya Gathaga. Yes. Gathaga na tugeithirie mudo ogwetu mutumia wake. Na wa uko na duothe Gathaga. Wako mitamboni sana. Korea gwa Sokomurwa ni star 292. Star 292 hash. Ushagura kile kwenda kugura na thogoro uri kwenda kugura kindu kiu nago kwina thimo kwina nduthi kwina gas cooker na kekege na ho kwina bobo ya mai niguo na kwina smart TV mutabo ni wega wigurire ku Saturday ukagira mudogo to Estaga Kinya Muhesh ni ndakuona ona mudogo to Lilian Wasaki asante sana Engineer Tash ya ndegena na karjo ni do ireke kila munegenia haya sawa ndakuona ndegena niki ni kwabete kuhang kidogo kwabete kuhang kidogo mudogo to akamade ari goko Shomba Junior yana de marakumgeithia hai mukwenda ngeithi pio yakaire tugetago wagi ka Kutex karaiga tusemania Shaki ndama mobile spare dona ya mitamboni yes anasema asafika hapo ndio ginya arame na ciana ni maroka kuu kore Shaki hena karumu ga kuongithia kareo hau he mundu etago ureto Sega wa Cookies araiga atakuwa ndani adagia methiguiti kore ya Kariobangi Light Industry mundu etago Mainatu Bros wake muona mundu na kioro ureto riri areto Grace Muthuma yora wa Nairobi outpatient dagitari aige mitamboni mena Kenyash ndona mundu etago Disho yes wako ndu etago Kitale wako semedagia thimo na kaide tugetagwo Fezi kama nimesema kwa mitamboni na Mega na Ivoni Fashion wako ndani sana no agithio muno ni riri ni mundu gwitwo Vigi Kaugal no ni muthigari ni afade ni akorwo ku Ashaki ni aroka Ashaki ona mundu ore mapesa wa Narok asema kwa barabara kikucha kabisa torehe biro shiga nona tuzokerina mundu gwitwo na Sara Njeri we kuria iradie na Gathoga na mundu ureto Gikomba Dogo Justin mateche mugeithie muno na Magi na mundu etagwo Shiro twageitheka sana kore gwa Sokomurwa wa Ngare na ihenya star 292 hash shagura kile kwenda kugura na thogoro rio kwenda kugura kabisa tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na
thogora ni mubashirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor thimone 0117 17 17 17 Lea Maize Meal, nurturing the world. Woikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie Total Energies iri haha na to uguo tu Riverside Mall iri haha ni tondu waku we oka wamukira motungata matiganite na oho we uri na ibatara ya kwambiriria biashara ta salon, kinyuthi, boutique, coffee shops, bakery, mukawa na biashara ingi nyingi. Nafathi iri kuo nene thiini wa Riverside Mall. Oho turi na nafathi cingiiganira bengi, thibitari, duka cia insurance, cyber na studio. Mall eno iri na lift, garden hado ugihuruka na parking nene na gitire o wega. Hathogora ukawiarie. Kuhora makiria aranirie na Sheila kugerera thimu namba 0705 635 113. Riverside Mall, convenience, class and community. Murimi kwamukira magetha maingi mugunda-ini waku ni wega gukorwo na njira cia mwanya cia kuhurana na ria. Imwe ya njira ici ni kuhuthira Clopo 300 OD kuma kwa Osho Chemicals, dawa ya mwanya iria ihuranaga na ria ta thangari na broadleaf. Kumenya maingi megia uria ungihurana na ria mugunda-ini waku ni o rucini tukiarahukana Gatonya wa Mbugua Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Turakurehera cinda milioni na fegi ya I&M kuria ihoto ciaku ciena uhoti wa gukinyanira hari o ciringi 2,000 iria wa deposit uregira point imwe o uria uregira point nyingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira kurikoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki na muhotani umwe wa ciringi milioni 1 o mweri. Ambiriria riu iga muthithu wiyongerere point wiyonere mieke yaku ikiongerereka. Kihitahitano kia cinda milioni ni kihinguriirwo customer othe eru na tene a fegi ya I&M. Hingura account yaku kuhitukira OTG app ya fegi ya I&M. Iga muthithu wirutaniirie wihotanire makiria. Kihitahitano giki kirambiriria tariki 12 mweri wa August nginya tariki 12 mweri wa November. BCLB number 0000260. I&M Bank, on your side. Mawatho na mitaratara kuhuthika. I&M irugamirirwo ni fegi nene ya Kenya. Mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School utungata kwinawe nitumenyane. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Christine Wambui wa Nyokabi, thomagira thukuru wa Petans Driving haha Ruiru na ndĩrathomera gũtwarithia matrailer. Motivation na training ikoretwo atia? Kia mbere ni gutikoragwo na iritu ingi mwena wa gutwarithia matrailers. Ni nyonete kwina job opportunities. Training yo ni njega biũ tondu onao instructors ni ega biũ matigũkũmaga okorwo ndũra understand ni megũgũteithĩrĩria nigetha ũmenye. Tucerere Ruiru kung'ethera stage twende Juja, Gatundu, Thika, Makongeni, Githurai 45 Eastern Bypass Kamakis. Thimone 0721328383. Motu ajahe mati nenda tekera ele yari ikeva nenda tekera. Ndira mwira mugure yo chanjo Maximo kona ni so. Ya tumia yete kayo kiara. Boss, nyongera kama shara 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50 isho na girima na manana. Mweli uone shilingi 54. Dukataga chongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Username Investment Limited riu ni matumurite project yao njeru iretwo Cedarville Estate Juja. Ino ni project njega muno iria urenderio na thogora mwega muno wa 695. Broti ici ciendeka nini muno kuma center ya Juja Farm. Ici nicio cietagwo value added plots. Ciena barabara cia maramu, perimeter fence, estate gate, mai na thitima ikuo na thogora no 695 tu. Wihike wigwatire broti ici thiini wa Cedarville Estate Juja. Kobook andika kiugo mugoda utume kuri 20321. Kiugo mugoda utume kuri 20321 kana uhure 0722 000 222. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakui gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo we wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash.
wenda guthie gucera mataoni maria manene kuria China directory kuma Nairobi. Riu na your best flying partner niwe Emirates. Ukifly na Emirates ukenagira free wifi, ugaikara uri connected no ririera-ini. Entertainment channels ni 6,500 ukahota kuhuruka wega na to uguo. Emirates mena world class hospitality. Kumenya maigi megi Emirates ni torahuke hamwe na Gatonyo wa Bugwa na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Fly Emirates, fly better. Prestige Margarine niguo mucamoria wa mwana wa kwihokeka mucine o wothe. Ni njororo ina vitamins na ni njagariria ukuruga nayo. Kumenya maigi uria ungikenera Prestige Margarine urugine waku ni oro cine tukiarahuka na Gatonyo wa Bugwa men na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Prestige Margarine, tried, tasted and trusted. Jitagwa Susan wa Mwagi, murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College, Kiambu County na matũra maria marigicĩirie. Riu nĩ tũkũreheire hakuhĩ nawe Petans School of Medical and Health Sciences, kuria tũrafundithia diploma and certificate in nursing, perioperative theatre technology, certified nursing assistant kana caregiver, o hamwe na health information system. Twina ngirimiti na mathibitarĩ ngũrani gũtigĩrĩra we mũrutwo nĩ twagũtwara attachment. Oroho gũtigĩrĩra nĩwona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Limuru, Githurai 45, Naikuru, Thika, Kayole. Thimũ 0707 490 390. Thabarĩ ya mĩaka 8 ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy, na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya 230. Warĩha na installments thogora nĩ 280. Buku broti yaku ũmũthĩ, hũra thimũ 0707 177 177. Mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagĩrĩire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 marainũkia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi, geto Mr. Pick na Paul the producer. Na ni geto Wangari wa Macharia. Na kumwena orio gay. Jetago Wanjiku wa Cucu witũ. Anda kwira Wangari kũrĩa gwa star 292 hash. Soko murwa igrathĩ-inĩ wa thoko. Auction ĩrĩa nene mũno uregurira kiria ukwenda na thogora uria munini muno uri waiguikana niguo na gumenyithie November eno K24 ni makuhariirie mwago munene niguo kana mwago munene wa reggae na mwago uyu niguo Good Vibes Festival ukareherwo ni mundu ugwitwo Luciano na ni kore ASK The Dome Jamhuri Park Showgrounds na tariki ni 22 November niguo na kugura tigiti ni kore kwa Little Events Ticketing na nowe gwatire tigiti thaici mena offer thaici maraheana ni kwina flash sale ya shiringi regular ni shiringi 1,500 VIP ni shiringi 2,500 na VVIP ni shiringi 5,000 na offer eno igathie nginyagia tariki 13 Oktoba kabisa na haria gate ni regular gakorwo 2,500 VIP gakorwo 5,000 VVIP gakorwo 8,000 koguo tugicemanie kuu. Asante sana wasoko murwa gwerie tijaba
Kila kitu na bei yako. Bas. Yes. Akone ndakwira waigira ko no wigurire kindu gigwitwo nduthi. Pikipiki. Kuna kifikifi? Wewe mnaitanga kifikifi ama pikipiki? Kuria mwana wa Kirinyaga mameta motore. Ala ndakwira uri Alex wa jamii meta nduthi atia. Ameta motore. Motore ucio no wigurire kuria thiini wa soko Murwa. Niguo. Na twina mugeni onge onake ningirite thiini wa thoko niguo tumenyene nake tumenye gurire ki uhoro waku kwega muno witagwo atia njetagwo Rose Rose kuma ku Huruma eno imwe ya Nairobi riu Rose we no ingirire thiini wa thoko maita maigana ana matigetareka but nilikuwa nimenunua kila kitu Kenya kilikuwa kwa program that day. Wewe ni kuigirira okageria nduthi okageria TV okageria thimo ciothe okiria kiri pick udeke ya mwisho niki kirapikire gathaya horeira kejira nilipick etagwo ndo shopping voucher aya umeta ko Huruma kona guku Huruma ne guikara kana ne guciarwo ne guikara mucii niku gwitene Nyeri ha mukoro-ini no muthi ndo Nyeri guku ri ndo Nyeri ne kuigirira ni megwateire guku ne kuigirira kule wa Mr Kagucia itora ririku etako Kio riu we ndirona niwe uregurire kindu gigwitwo shopping voucher mundu gwitwo Stacy ni shopping voucher uno thi nayo supermarket ne yako Stacy ne ya ne ya Naivas sine Stacy nyamunegeria shopping voucher no gerere ko no wekiria okwenda ya thogoro ucio. Thank you very much. Asante sana ni kugeithia andu eri atatu no de mageithie nego geithia my mom ekuria Nyeri mukoro-ini nego geithia my friends ale twikaraga nao Huruma mama Karaja kwena Shiko mama Madosa na leo the tuthia nao church ndamageithia kwa ujumla may God bless them. Amen no akena ni kuona Stacy ndio ni keneta muno ndio madata muno mena wa Kiruba ni kaba irio shule ginya malike studio yao. Asante sana ono Stacy na ndakena kuingira studio muthenya wa mbere na ngacokera Ngai ngatho muruta wira mwega Ngai wa moya tore murathimite na mwike maundu mega na mutore wega-ini wa Jesu tiga ugakoja muno ataguthikaregwo utuhurire ruko ni uthio gatamburukitie uguo supermarket yuga ndirenda kina na asante sana na ithu nitukenaga muno ni undu wanyu gututhikiriria na tugakena muno na ithui asante sana na wacoka kure mwena wa Huruma utugeithanirie nigomageithia uko no gwaka memeka yuka mwingi wa ngari no undu muhuthu muno kuingira thiini wa soko Murwa niguo ucio ni agithina kindu gigwitwo shopping voucher na make sure na mwake horo bisa na Stacy hau mahuragira Ragwini asante sana soko Murwa *292# kukwena shopping voucher niguo ya muigana wa ciringi 15,000 shopping voucher ri matoe ne karatathi uneago no thie nako supermarket ntaga sheki fulani ugathio kaiga ndirenda kina na kina handu akuri haru na mbeca ri ubukari hana kau niguo no wike shopping yaku na nakiona mweri hari ukiri ntariki 11 rutha ici na kina mutumia uci ne kuhota gwibanga niguo na ka budget ka mweri uyu *292# wigurire kirio kwenda na thogora uria munini muno kiria niguo riu mundu gwitwo wa Kamode andi mwasiayo woza mbe kiradro gutora nyenda kiradro gutora nyenda ne bezi yo ne bezi ne waragio gatuma tu igwe no na nafsi ya mozaina zaina Avenge jerire atiriri Agavenge ujerire ati timo na bururi ni ari shati teno kamatirio no karia no ndoke miona no ni etuna no ni na ngucia ndo agataka abaithe no kara urarutire
No karagatari by the way. Ndio kana na haigu. Ndio ka browse. Niguo cia andu agatanga. Na ru ici ciendaga gwĩcio ciendaga utuko. Taru kuri ashaki. Taru ashaki no onekane wega. Rituma cia mena koguo ri. Ona ni kugeretie. Ati muna buru akigeithike. Na sati yaku ile orite ni onekana. Nekio Stacy agithie kugarura kamera kerwa. Ndo kageri. Aya, etoine hii. Ndo kana biu. Tukamake. Ni sawa. No na kuko hizi kino ndonakio asia. Ni konete hado hena tumathanduku. Adi etoine. Toko zamani ya shaki we. Bas. Ondo adarama. Aya, akiambia tumukinyire. Norikana kuria thini wa Sokomurwa. Star 292 hash. Sokomurwa Star 292 hash. Kwina nduthi, kwina kindu gigwitwo shopping voucher, kwina kindu gigwitwo smart TV, na oho kwina kindu gigwitwo gas cooker na bobo ya mai. Acio no cigure na thogora uria munini muno uri waigwika. Star 292 hash. Eniene tuaka mothe ithe na nyina wa Kamondi mutotarire ruracioro amwari wanyu na ndino kanyiki turi na thuri atatu tunanire njungwa kuri athire ni kuriha Hondi muci uyu na ithwe ni tuoka wa Kamondi mwikuo Hondi muci uyu na ithwe ni tuoka wa Kamondi mwikuo miaka mitano nie ndina mori yanyu koetia muno combanga una kuguru na gikuyu-ini ni mahetia muno tondu nie maitu ndirenda handa ithege ndukaruge muno ni wikari witu na gucererwo gikuyu-ini ti gutira mbeca iria ndari nacio ciringithate ndagurire ndaimba mataneti tukiura Hondi muci uyu na ithwe ni tuoka wa Kamondi mwikuo Hondi muci uyu na ithwe ni tuoka wa Kamondi mwikuo Joine weno athuri ne makunde matwire mata githori maturathime coro neguo atumia ngemisiko nyasi akairetu Stacy ni agia mwene mbori necio ici thakame nĩ itũ ngomi cia gũkũ ihorere itũhe thayũ makunĩko na mũkwa wa nyina tuĩte ciothe irĩ hao mothe ndĩathire Hondi muci ũyũ na ithwe nĩ tuoka wa Kamondi mwikuo Hondi muci ũyũ na ithwe nĩ tuoka wa Kamondi mwikuo na tondo thoni werirwo nduraragwo nĩ oro mwaki tuga nĩ rĩoro nĩ twacokia ngatho nĩ wa mũkeri wanyu wendo no tugi wanyu nĩ watũhota Hondi muci ũyũ
Odi mocio yo na ithuĩ nĩtuoka waka modi mwĩkuo. Odi mocio yo na ithuĩ nĩtuoka na citeci mwĩkuo. Nĩagĩa mũndũ Murasta Imenda hii mitambo-inĩ ya kameme kayo kamũingĩ Chomba Junior ndani yake nao nĩguo gũkorwo kũhana kũrĩa mwena wa Ashaki Gardens Ruiru kũrĩa gũcoka mũrũnda kũrĩa ũrabatara kũhinya *292# gwĩcagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Niĩ mũikari wa mũtĩ-inĩ ũyũ nĩoĩ thamwĩrĩ yake tiga nĩwe na wendo waku switi ningĩrĩ otake tigana na maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjarĩire Wanjikũ Stacy Wanjikũ Sati yake kunyoroka wa marasta ni moko makuwe Stacy na karato gake gucaina wangari agagutambura tigana na maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjarĩire na Stacy na mũndũ ũgwĩtwo DJ Ricky Wine ageithĩke mũno. Ricky ni fire si fire moto Sweet yongeigua ngathĩ kwa Juma ndekereirwo ndawa ya mbea andũ aitũ matingĩgitĩra niĩ mami angĩkaigua na ng'ano tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wamwendire na rasi Neko body nĩtũgũkuonia mũthĩ ende itũ tũigaga nĩko push wana pushingi na marasta bote ageithĩke bote kanyaka ũhoro niĩ marĩa anakohĩtĩria mothe nĩ sori mwohere onawe nĩ ũmũherithĩtie manini wanamwĩtĩria tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjarĩire Wanjikũ asante sana na no gũkũririkania atĩ ũmothe o nĩguo mwago ũgũkorwo hana kũrĩa mwena wa Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spamos kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũkĩtũrũmanĩra kanyama ga ũgĩkũyũ na tũikũrũkie Wangare o mũndũ kĩrĩa ikũrũkagia nakĩo ithuĩ andũ a iria andũ a thota tũrĩ andũ a thota na rwĩmbo ũguo ndakwĩra gũkorwo ũkĩreherwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Eddie Gatheke wa Ithaka wa Jen Sabido Joseka Tutura wa Njirũ wa Waya wa Jasali Tony Young mũndũ gũtokũrũga wa Wanjikũ DJ Kibul rĩrĩa twĩ mathungu mũtho-inĩ mega nĩyo ngwatagĩra mũno mũthabarĩ nĩ bodyguard yakwa ũrĩa mũceke wa gwĩkiria nja twĩka meme ndaci-inĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Stacy rĩu mũraci nĩ ithe wa ciana ciaku sema hiyo kitu sema Wako kwagĩrire love is a beautiful thing aya wikendi ĩyo yarũmĩrĩire agĩũka kameme biacara ciake okaga komiti na Paũlo mwene nĩ
muonia o DJ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Wacha ilia baba, wacha ilia baba. Thank you Diwa Citrus. Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya arata aku atĩ ndwekirwo wega akwenyiherio kĩhe namba ya thimũ ndakũrĩra ũkĩhendetia kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Wacha ilia baba. Yale weekend ya thigithaga kameme hau hena ki Sokera hau Yale weekend ya thigithaga kameme Yale weekend ya thigithaga kameme Yale weekend ya thigithaga kameme na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Na mwago ũyũ wothe ndĩrakũmenyithia ũgũkorwo kũrĩa mwena wa Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spar Mall kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na ndakwĩra mwago ũyũ ũgũkorwo ũgĩterebwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Eddie Gathenge Waithaka Wajen mũndũ ũgwĩtwo Samido Jasaga Tutura Wanjiru wa Waya Wajasali mũndũ ũgwĩtwo Tony Young Joy wa Macharia Kũroga wa Wanjiku na DJ Dibul. Na tigiti nĩ ciringi 1,000 na kũgũra tigiti ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũinya star 672 star 11 hash. Star 672 star 11 hash. Yes, kũrĩa kwa Mad Fan. Kabisa. Anti ũmũthĩ nĩ otwo nĩguo tũkiragia. Ati ni fire si fire. Kainda thima na ngari yako haica Kainda thima na ngari yako haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwoteka terea ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terea ya Jamii jamba ya Mwea. Ale Nino nyenda ndarerio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa angĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtigane atekũmenya maica matire mwene na gũkĩa wĩkore methegarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgaita na ndumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatũrĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni maragwa macambĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũ cikena hau no ndamenyeire cilaĩ ngaire tũgathaka Ngai ndathima na ngari yakwa haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahoteka terea ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terea ya Jamii jamba ya Mwea. Wacha ilia baba, wacha ilia woza Keretu wako koingwa ngeta silai kana gario wanda kaya garembo gakaioria njuere kaigwa kugoroka rwimbo rwa thiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũtha gakiuga karenda kwaranĩria naniĩ no bounce ikĩrega magiana mũno kiuga nyingĩrĩre kiuga getĩkĩrio gagĩũka gĩkeithia kainamereire gakĩenda gakũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa no waka mũndina tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩo macaria-inĩ mũndũ kĩhurĩri Ngai ndathima na ngari yakwa haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya
kote katene ya Bishop Beni wa JCM kana Renjiro matere ya jamii jamba ya Mwea. Murima Maestro Wandigire ndagakari ya kuhaisa ukemenera bure weraga ndonere gonyoka mugongo niko yacokingira ningo koiganio no getio ni gutura wikareire rami uriganiro Japanese Stacy na madenyakago eni kaida mana ngari ya kuhaisa na nego ndigane neno ya gutonya kote katene ya Bishop Beni wa JCM kana Renjiro matere ya jamii jamba ya Mwea. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayuka Mwige wagareo nuguo mwago ogo koroko ya mwena wa Ashaki Gardens ore mwana waro ilo kurigania na Spamall giti wako na thaici wagura tigiti online na cirigi ngiri imwe no athi kugura haria gate-ini ni ciringi ngiri imwe na magana maigana magana matano bas koguo guthuka korea gwa star 672 star 11 hash star 672 star 11 hash tobe tuikirie kidogo tuthomerwo mohoro nitugucokereria no menye kinya mundu uri ogwetwo ruo bibi ari oguko ndari araina omothe ni omothe guko no Kameme Kayuka Mwige okamwaro tuthomera mohoro ni thaa mugwanja na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagiriire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi ngiri igiri akaunti-ini yaku wigwatire point na uigire mweke-ini wa kwihotanira. O kiumia ahotani 10 ni marainukia 50,000 Kenyan shillings na o mweri muhotani omwe wa ciringi milioni imwe. Oya mweke uyu save beca na I&M Bank. Deposit maita maingi o toria kuhoteka wongerere mieke yaku ya kwihotanira. Campaign ino yambiririe tariki 12 August na igathira tariki 12 November mwaka uyu. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwige. But over time asbestos nici kitureheire mathina maingi muno andu ingi ni makuite na makagia mirimu ya cancer. Chama cha KANU ndio chama iliyotusaidia kulete independence katika taifa letu la Kenya. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. We will work on this together. It's a long journey that we are determined to walk together. The goal we have is greater than the sum total of each one of us here. Oma, weigiririku no shaba. Atongoria mwena wa mung'ethaniro kuheana umireru ati ni makaruta humwe wao kung'ethanira na president na deputy president gukomithia mwena wa mung'ethaniro akiuga nduri na gitio. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Mwige gikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa mugwanja na ikiuma rui kana arimi magikara thi kuria kandu ni cio irio cia muthenya na wagethi aria mathire igetha makiinukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka niugite thirikari ya Kenya icorete bica njuru ya bururi wa Kenya maitho-ini ma mabururi mangi thiini wa thi. Akiaria hari mwena wa makutano, Kalonzo augite ni kieha kuona mutongoria wa bururi agiathana mbeu njithi marathwo magoro riria mekururungana makiruta thirikari mahitia. Haiwezekani mtu kuwa dictator ina hiyo, waambie watu yako wapigwe risasi kwa miguu, kwa sababu kijana mmoja anaitwa Rex Masai alipigwa risasi na akafa. Kwa hivyo hii peke yake itampeleka Ruto nyumbani. Na ana heshima duniani kote. Heshima ya Kenya imezushwa chini na uongozi mbaya wa William Ruto. Kwa hivyo sisi tumejitolea, tumepata ukakamavu, tunajua nchi yetu. Na mimi nikasema kama Kalonzo itakuja niwaambie wakati wa kujikomboa ni sasa.
Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa akiuga thirikari ya President Ruto nĩ ĩihũrĩte ungumania na nĩkĩo aranĩrĩirwo ta president ũrĩa mũtongo makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Wangapi wanasema Zakayo aende? Pili, tukomboe nchi yetu kutoka kwa kasongo na ufisadi na wizi. Anaendelea kupora taifa letu. Yeye alipoingia kule State House, azima yake ilikuwa eti ya kuwe tajiri kuliko familia ya Moi na familia ya Kenyatta. Mwaka jana ameorodesha kuwa yeye ndio rais mufisadi kuliko marais wote bara la Afrika. Kweli si kweli? Wiki hii, mwezi huu, ameorodeshwa kuwa yeye ndio rais tajiri kuliko marais wengine Afrika. Hiyo pesa mnajua ametoa wapi? Si ametoa kwenu? Ni ũhoro nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi. Lakini hii nchi haiwezi kuwa kama Singapore. Kama kila siku asubuhi akiamka, ni nini nitaiba leo? Ni sehemu ya ardhi gani nitaenda kuiba? Ni wizara gani iko na pesa wanataka kununua? Sasa nasikia ati ametuma watu waende kumnunulia ndege mbili. Ndege za kumbeba yeye na amefakisha miaka 2 tu. Tumpeleke Sugoi. Alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima. Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa kamiti? Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na ateti angĩ a mũng'ethanĩro gũtarĩria maũndũ marĩa mahotire gũkorwo magĩkinyanĩria rĩrĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Mara mwena wa Chogoria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki auga tabarĩra ciothe iria irakwamĩte rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũcokereria. Wale watu wanakuja hapa wakuje waongee mambo yao, wasikizwe, wasifukuzwe, lakini lazima wawe na heshima. Ama namna gani jameni? Mnakubaliana na mimi? Watu wakuja waongee mambo yao. Hata wale wanashindana na sisi wakuja waongee mambo yao. Waseme mambo yao. Waseme walifanya nini wakati crown ilikuwa kwa kichwa. Waseme walitufanyia nini. Wapewe nafasi, wajieleze. Waseme walileta nini. Bas wakuje waseme, lakini lazima wawe na heshima. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩ augĩte arĩ na ũma atĩ marĩ ta atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makagĩa na ũmwe wao wa kũrirũkia bendera ya president. Akĩaria harĩ mwena wa makutano, Karua orĩtie mũingĩ kũmathikĩrĩria rita rĩrĩ na kũhamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Njuge twĩbĩtĩte tũkũnyitana ithuothe tũbeane mũndũ ũmwe ũrĩa ũgapeperusha bendera kuminyana na Kasongo. No rĩrĩa mũrorua kana no ndũĩge atumia mugagĩte kagwe kĩarara. Nĩ ndamwĩrire ũcio ti mũndũ wa gũikĩria kura. Twarĩ tuonete mbere no nĩ mwakĩrĩkaga. Rita rĩrĩ tũthikanĩrĩrie. Niĩ ndĩrĩ ndarũmĩrĩra mũndũ ũcio maica makwa. Twarĩ nake bunge rĩrĩa ndatwĩre bunge. Nende moe nĩ mũndũ wa mabeni, nĩ mũndũ ũtegĩtĩo na andũ, na nĩ mũndũ ũtamakaga gita thakame. Nĩ twanyitanĩra, nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane tũmũrute. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua oria mũingĩ gwĩthema kũgayũkanio. Mkogayanio na wale viongozi ya mlima ambaye ni wazalendo wako hapa. Huyu Martha Karua ni ngatha yetu ya rũrĩrĩ nĩguo. Martha anatosha hatoshi. Ni ngatha gati ngatha. Huyu JB Muturi alifukuzwa na William Ruto kwa sababu ya kusimama na haki ya Wakenya. Hawa pamoja na mimi na Mithika ndio wale viongozi mnaweza amini ambaye wanasimamia mambo ya watu wetu. Kati kwa watu wetu. Nimukoje hokera rũrĩrĩ rũrũ. Nimukoje hoka. Nditeke Kasongo. Demotindeke. Demohinye.
Tukiamba gutigana na ciĩgiĩ ũteti-inĩ atĩ University ya Mount Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩ ĩkindĩrĩte mũthomi na mũtaramu kuma gũkũ bũrũri-inĩ Professor Egara Kibaji ta chancellor wa mwerũ wa university ĩno. Professor Kibaji ũrĩa wanakorwo harĩ mũnini wa vice chancellor kana mũnini wa chancellor university-inĩ ya Muriro nĩ orĩtie gĩtarũ kĩa Africa kwĩyũkĩrĩria na kũnyita itemi harĩ ũtheremia wa gĩthomo thĩinĩ wa thĩ, akiuga harĩ mabuku ma science marĩa macabithagio thĩinĩ wa thĩ no gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mabuku macio macabithagio kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Augĩte nĩ egũkorwo agĩcangĩra hanene harĩ maũndũ-inĩ ma ũthuthuria ro ũndũ ũmwe ũcabithia wa mabuku na makĩria thĩinĩ wa university-inĩ ĩno ya Mount Kigali. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mwambĩrĩria wa university ĩno Professor Simon Gĩcharo nake nĩ atũgĩrĩtie chancellor ũyũ mwerũ akiuga nĩ ekũranĩire harĩ gĩthomo oro ũndũ ũmwe na wandĩki wa mabuku. Mũingĩ hamwe na ahũri biacara mwena wa Meru marahinyĩrĩrio gũtwaraga indo ciao harĩ gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa KEBS na nĩguo gũtigĩrĩra ũkinyanĩru wa indo iria marahũthĩra ona iria marendia. Wanjikũ wa Gacuga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria kuma Meru. Kuona rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo rwa KEBS nĩ rũkinyĩtie motungata maguo kaunti-inĩ ya Meru, rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ mũingĩ hamwe na ahũri biacara kũhũthĩra motungata macio gũtigĩrĩra indo iria marendia kana kũhũthĩra nĩ nginyanĩru ikĩro. John King'ori nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu kaunti-inĩ ya Meru. Kenya Bureau of Standards imejitolea kuhakikisha testing services zimeletwa karibu na watu wenye wako kwa hii eneo. We are testing a number of products. We do test drinking water, tuna test unga ya ugali, na kwa hii eneo kuna watu wengi wanasiaga unga ya ugali. Kuna watu wengi wanafanya mambo ya animal feeds. Tuleta sample zetu hapa zikuwe tested hapa ndio results itoke haraka na ndio hata tupunguze mzigo yenye iko huko Nairobi. KEBS ni idara ya serikali, tuko na jukumu ya kutoa huduma kwa wote. Oho akiuga rũhonge rũu nĩ rwĩrutĩire kũnyita ahũri biacara nini guoko nĩguo kũmatirithia harĩ gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩendia indo iria nginyanĩru ikĩro. Wanabiashara wadogo wale tunaita SMEs or MSMEs tunawafanyia capacity building, sababu tunaelewa ya kuwa hawa wakulima wadogo ama wanabiashara wadogo saa ingine hawana uwezo wa kutimiza ile kiwango imewekwa unless sisi tuingilie kati, tufanye intervention, we train them, we guide them mpaka waweze pia wao kuingia kwa soko na kuuza mali yao, sababu tunajua the important role that MSMEs or the so-called jua kali play in the economy, including creation of employment. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Na riboti yo kuma mwena wa Meru ya tutirihira mohoro maitũ ma thaa 7 mohoro mangĩ marĩ gũkinyĩra wona ciahanda thaa 10 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Michael Rũa nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ
tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai ndeithia wakwa Ngai ndeithia ndigacoke Kameme Kayuka Mũingĩ Mwago tosha Jumatatu nginya Aramithi Otuko mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ watinda atĩa mũthikĩrĩria mũrata wa Kameme Kayuka Mũingĩ yũkia rũgeithi thaa 4 nginya thaa 7 The Queen of the Night is activated Mzima Queen of the Night Therera agĩthuthĩra ũtukũ waku Jumatatu nginyagia Aramithi nyagia cihande wega thaa 7 cia ũtukũ mathaa ma ikĩrĩa nyoni Shemania na Queen of the Night Mzima Hasta la vista Therera Jumatatu nginya Aramithi ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Jetagwa Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. Kuria tugaga your success is our mission. Todo we go beyond training through our industrial attachment with our network of companies. Tugakonyitithania na potential employers and train you how to turn your skills into your own successful business venture. Our practical courses are hair and beauty, hotel and catering, mechanical engineering, plumbing, journalism, tourism, ICT, fashion, certified nursing assistant kana caregiver o hamwe na German language. Tosherere Kiambu Petans Plaza Roiro Lemuru Githurai 45 Naikuru Thika Kayole Thimone 0707 490 390 Wagwan me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa ni pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Yeah, Luchi, give them something. That's enough, Luchi. Enough. Me brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo wamelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular VIP 35, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese boom. Kameme Classifieds. My friend, wanaigua gukirwo nyumba ne finishing. Ni uraka kana ku renovate nyumba yaku residential, flat, duka kana wovishi. Miradi Link Interior Solutions ne contractors area mataboretwo na fittings cia kitchen cabinetry, closets, TV walls, floor tiles, wall tiles and panels, gypsum ceilings, door frames, paintings, steel doors and windows, plumbing and electrical fittings, security CCTV, curtains, office partitioning na site cleanup. Dogetekera kurutirwo wira muru twekuo. Oho, no tutaraga uhoro wa modern affordable quality materials. Tusherere Green Spot Towers, gorofa ya gatandatu Kamakis Bypass, thimone 0758886659 na tulio kuo social media. Miradi Link Interior Solutions, nyumba ne finishing. Kameme Classified. Hihi ni uracaria handu hega ha kuigithia mbeca ciaku kana handu ungiaka mucii waku? Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku, kuria urenderio broti kuma eka imwe, nuthu eka, quarter eka o nginya eighth eka. Project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru, iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD, farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway, hakuina Kingdom City. Guku ni kundu kwega, kwina gated community, ugitiri ni mwega, kwina thitima, farafara ni njega, kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu eka urenderio na 3.4 million, quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance ureki na mieri 5. Wihike uhoro makiria hura 0707 156 813.
mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kĩrĩko gitũ nĩ atĩ weyandĩkithia kothi o yothe ya driving kũgacĩra nĩ guaranteed, amu instructors aitũ nĩ mohĩgĩire harĩ gũthomithia ũtereba. Oho practicals nĩ ng'ũ ũũ atĩ nĩ ũkũnyotoka ngari, theory nĩ unlimited. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Mũikari wa Naikuru rĩu twĩ Sokoni Plaza, tũtambũrũke honge-inĩ icio ingĩ Naivasha, Gilgil, Eldoret, Narok, Engineer, Olkalau, Nyahururu hakuhĩ na Clean Shelf Supermarket. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Nĩ ũmenyete atĩ kwĩna app ĩretwo Stahili ĩrĩa ũrakũhe iheo weka shopping. Wena Stahili ũraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kũhũthĩra thimũ yaku kũhũra thimũ, gũtũma messages kana ku browse tu. Download Stahili app ũmũthĩ na ũgĩtũmĩra special code Kameme FM woingĩra mũtaratara-inĩ wa gũtugwo pump ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ũmenye maingĩ megiĩ Stahili app. We mwega muthikiriria, njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Alerts Kenya. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũtwaranĩte na inyuĩ kwa ihinda iraya na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka mũno. We wĩna matanya ma kũigithia, woka Top Care nĩ twambaga kũgĩa gĩikaro kĩa mwanya nawe, tũgagũtara bata wa kwaga kũruta mbeca ciaku na mĩtũkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigithia mũgũnda-inĩ. Nĩ tũkwĩraga ũthuthurie na kinyi ũkinyanĩru wa buroti ĩrĩa ũragũra. Oho nĩ tũgũtaraga atĩ ũtanatua itua o rĩothe rĩa mbeca nĩ wega ũrĩthuthurie nĩguo ũtue itua ikinyanĩru. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Kagundo Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000. Tucerere Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. We mũrĩmi ũkoretwo na thĩna wa kũgitĩra mĩmera yaku ta nyanya, waru na vegetables kumana na tũtambi na igunyũ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu wĩna kĩhonia. Kĩhonia nĩ dawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Dawa organic ĩthondeketwo ĩrĩ ya mwanya ĩgitagĩra ũrĩmi waku, ona ningĩ ĩgakorwo ĩrĩ safe harĩ we ta mũrĩmi. Kũmenya maingĩ ma ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku ũgĩtũmĩra Agripest, twarahoke o rũcinĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwaka ũyũ ũrĩmi wa mbembe nĩ biũ, nĩguo twĩtaga ũrĩmi biacara. We Waciko, wĩ sawa, ũrekire atĩa? Ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Konopa. Haiya, ĩrateithia nakĩ? Wakim, ũrĩmi wa mbembe nĩ kwĩbanga. Konopa rĩ nĩ icembe rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe, na maya nĩmo maumĩrĩra. Nĩguo Waciko nĩ aramenya ũrĩmi thikũ ici nĩ kwĩbanga. Ndũgetĩkĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ. Wĩbange na Konopa, icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe, ĩthondeketwo kĩrĩu, mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega. Ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita. Ndũgathake karata na ũrĩmi waku. Konopa, kĩhonia harĩ ũrĩmi biacara. Harĩ eka ĩmwe huhĩra kiro nuthu kũnina thangari. Wakim, yo tarehe ngũnia tũthime kiro na ite. Konopa, thoma motaro ũtanahũthĩra. Nĩ ũretha ha gwaka family home, rental, nyumba ya kwendia kana capital gain. Mweri ĩmwe November 2025, Herencia nĩ magakorwo na title issuance day na magakorwo na professionals, surveyors, engineers, architects, QSs na mavengi na ciũria ciothe nĩ ũgacokerio. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio nĩ Kameme Action Station live na Kejegeman and the Corporate Band makũige kuo proper. Kumenya maingĩ arahuka mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. All great! Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Hello. Moro waku munene, ndakũrĩra thimũ kũnyithia ndiwe mũhotani wa shilingi milioni 5. Haya, kweli?
nĩ ũhoro wa mabiũ na ũtoria ũĩ mĩtaratara nĩ mĩingĩ mũno thikũ ici nĩ ũndũ wa thirikari ĩno itũ. Ũrabatara gũtũma ciringi ngiri igĩrĩ thaa ici tũkĩri mbeca-inĩ ici tigathira mũndũ ũngĩ. Oh wow, no tareke ngũria kĩũria, Safaricom nĩ moragia mũndũ atũme mbeca rĩrĩa ahotana? Wethi na kuu we. Nĩ ndagũcanũka mũkoro ũyũ na no ngũhũra riboti thaa ici. Ndũgatũme mbeca namba-inĩ ũtoĩ, ambaga kwĩyũria kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ kũhenio nĩ tũrĩa nĩme. Hũra riboti o naruo kũrĩ Safaricom kũhĩtũkĩra SMS 333 ona kana kũhĩtũkĩra Safaricom app kana M-Pesa app. Rĩu ngima tu ngima nĩ kuruga na mũtu classic, mũtu wena nutrients na mũtu ũrakũhũnia wega ũkaibapa. Mũtu wa ngima ti ũngĩ nĩ Uwezo maize meal nĩ mũtu fortified na ũthondeketwo nĩ kambuni ya Uwezo Millers Limited. Ningĩ we wendete kamũtu fine, kamũtu very white na soft, mũtu ũraruga ngima ĩkauma ĩtherete gũthera. Rĩu nĩ makũreheire mũtu wa Yetu Plus Premium, mũtu ũrĩa ũrũmaga ngima premium atĩ ĩkanua ĩnda. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩkenera ngima ya mũtu wa Uwezo kana Yetu Plus Premium ikaraha mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre ona ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi ngiri igĩrĩ akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 marainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Ngetwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ. Na rĩu nĩ kuinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria itha Wangari. Nĩguo. Gũkũ studio twĩna indo nyingĩ, twĩna andũ aingĩ, indo nyingĩ, twĩna thimũ, twĩna gas cooker, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi harĩa thĩ. Tuna kĩndũ gĩgwĩtwo bombo ya maĩ. Tuna shopping voucher. Oh yes. Indo ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa thoko. Auction ĩrĩa nene mũno ya gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Yes. Na kwĩgũrĩra indo ici ũrabatara gwĩka atĩa? Hinya star 292 hash wĩingĩre thoko-inĩ ũcagũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra na thogora ũrĩa ũkwenda kũgũra wa thĩ mũno. Na ithaa rĩrĩ kũrĩa thoko nĩ marekagĩrĩria kũrekereria. Nĩguo. Koguo kanya nĩ gaku. Kanya nĩ gaku? Yes. Akĩona mũthĩ tumana mũndũ ũgwĩtwo nĩ Pauline. Tumana Pauline yakuire thimũ. Kuma kũrĩ mwena wa Kangemi. Na ũyũ ũngĩ wa Utawala. Amebeba. Nĩ Utawala kana nĩ Huruma? Nĩ Huruma. Oh, Huruma. No, Utawala. Utawala ndiye. Ngwĩciria nĩ mũini ũcio ũngĩ uma. Utawala no wakinya ndagĩka ta ĩyo. Ndiũĩ. Aya. Tũgeraga hau tukĩũmbũka. Ciana akili koma juu. Iko Seattle. Ama nĩ Frankfurt. Kuote. Koguo kwĩgũrĩra indo ici ciothe nĩ kũrĩa gwa star 292 hash. Wathiĩ hau nĩ ũgũkora indo iria ciĩ thĩinĩ wa thoko. We no kũhutia tu. Nĩguo. Yes. Yes. Na nĩ tũkugĩte nĩ tũkũheana tigiti mũndũ ũgwĩtwo Eddie. Na okorwo nĩ rona namba ĩrigĩti na 26. Stacy aranjĩra mahũrĩra thimũ na matiroya. Ũcio nĩ Stacy ũrethana nawe. Namba ĩyo ĩrigĩti na 26. 26. Nĩ ũndũ wa we tũkugĩte andũ a mbere a ithaa rĩrĩ 10 tũkũmanengereria o mũndũ tigiti. Matigiti mu mathi nako ndamona haha. Tigiti nĩ cia harĩa kĩrĩa. Old reception. Nĩ tũkugĩte nĩ tũkũnengera andũ na nĩ twanengera andũ 20. 20. Tũheana tigiti 20. Ithaa rĩrĩ kwenda tũhe andũ igana? Tũmahe 100. 3. Tũhe andũ 30. Tũhe andũ 30 arĩa mekwĩgũrĩra. Ithaa rĩrĩ. Thaa ici ithaa mũgwanja na ndagĩka 28. Andũ a mbere igana? Andũ a mbere 30. O mũndũ tũkamwongerera tigiti ũmwe wa ciringi 1,000. Wagũra tigiti nĩ 1,000. Na kũgũra tigiti ũrabatara kũhihinya star 672 star 11 hash. Wĩgũrĩre tigiti nĩgetha ũmũthĩ ũtukũ tũkorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ashaki Gardens mwena wa Ruiru. Soko Murwa Wangari. Star 292 hash na ndĩona he riko rĩ haha rungu. Ĩna riko rĩa gas. Yes. Kuna kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno thimũ. Amĩona? Ndamĩona. Ĩno mũhe. Kana nginya ngerie. Nĩ ũingĩre thoko.
ti kuheo ni wigurire na thogora uria munini muno riu uningirite thoko uyu Wangari he kindu gitagwo sheria na masharti o tondu riria ciria na imire thoko tene uyu tirari Wangari ndari thoko-ini iyo ya Sokomurwa station iyo njiguaga ni gibanda ndaimaga muthi ni ki muroria mwana uria o ni kuinuka riu aba otuo ni mundu ugwitwo Comba haha no ni Comba ti kumuta kumwiraga uhoro wa mano ni haria ndirira Comba mena mbote ndungimahe thiri ciaku kwanja mbote ri na nona maciana me Comba wicire uguo muthe acaki umuthe ndiuka nigekuona wona Comba anjia kiria we winuke aiwiga honde mocio yo honde mocio na ithuĩ nĩ twoka monde mweko menya bas kwanyitana kidogo guo umuthi kuria Vantage View Estate Juja na nĩ ndagĩka ithathatũ kuma Juja Town nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mazingira Day tuhande mĩtĩ niguo turingithie rwimbo na mwago tarathira live on stage twina Steve Rogers twina Kariuki wa Kiaro Tara wa Shira wa Karanga Thaledi Wanja Kamande wa Kioi wa Home wa Maingĩ na Peter Kigia MC nao nĩ Ngoni na Kĩhenjo bas yes mwago ndukireheirwo nĩ Finsco Africa niguo ndirire Finsco Africa tugaga atia tugaga we invest in the future together we invest in the future asante mundu ugwitwo wa Kamodi ahutie cigana igire zoke eruo ati wa Kamendi ni ndinauga uguo Star 292 hash kuna thini wa thoko ya Sokomurwa ndakwira haha Wangari ena thimu nyingi muno niguo tena urona haha ino ni njeru ino ritumuritwo ona ha ndakurenga nginya kamucaino gatopu na twina gift hampers cia kuma gwa Sokomurwa niguo kuingira thini wa thoko Star 292 hash wigurire kiria ukwenda hau na thogora uria munini muno uri waigwika aya Mwaiga uyu ni anacokia t-shirt ya Timo wachana mimi akende mone t-shirt ya Timo na Mburu ona Sobori akenagirana sati no nacokia kara ati Sobori gate ati edihe andu onire ga check di Odi ndarigwo ati korage kuire ciothe mwana ucio uramutigire atia Kogo ni wana nguo gatanga andu gatanga muithike muno Tini ndauga ni ndagitari wachaneni na mimi no muthina na gibura na gikiria gikatigia kinyau gikitagwo riri kia mauthi kia mauthi na kana na station muthe wekirite kiria mafuta wa gito Zena ngoni uriku Wagito ndi ndawo igua Ona tugira furu neki ko itete mundu uguo kuo murorire ri Paul unacheka akamutoka ni toxic Faru nikikira guthekia amuthire ni toxic hivyo ni mutoxic mutoxic muno ana DJ ni agwitikira ikara maisa None ado yaku ni marifujo muno Aruni ugutigana ina mwana augie Ateke Comba ati ndiarauga station ekuire tuguta ndainuka we ndugaturehe iguru thitini ndauga ni aya hena ngi haria Comba yo ndagikinyira mwana witu kurikirio guku muthe acakire imagine ati no ni muracenjia
wewe uko na shine shine. Ngigira ku. Atokuru. Ande masoka mabe gote timo na buru. Nindira kwenda teta musere wa nyama. Kana quiero tara. Ugaitho gwate ngoyoro. Ohekiugo ri agireta kothi. Baide ona quiero tane risati teno. So umecheka. Kai digulirikanaga. Ole gore mwe. Ona quiero tare wagataka. Ono rano na nguo cia ini. Leo waga itoine. Na mwikire kofia hii. Godfather. Godfather, wone mundu ucio kana ti Makifi. Nindira kwenda teta musere wa nyama. Mwagoi okoro kuria Ashaki Gardens. Nataka igwira tha. Kahana kandigo. Shine shine. Shine ya njara na city bondi. Engwendete kindu wakwa. Stacy atacheka. Anti amecheka sana, si ndio? Sasa unalia nini? Usitania. Yeye ni mtoto mkubwa. Mtimo na geolera thima jejo kisati yake kibamzira. Aya. We, tobe tuine. Ando maruta wira ore makire kuruta guku. Togo chabua. Orikana kore kwa Sokomurwa agare. Sokomurwa. Kodoko kwina nduthi. Kwina kindu gigwitwo aya ari. Onu ukuhana kuria Ashaki. Onu ukuhana. Omarikania tigiti. Tigiti ni ino kwigugira haria unyite thimu yaku dial star 672 star 11 hash. Akore command fan leo na tiari andu 12 nio magurite aria turafatara thate. Ne turafatara thate. So ni 18 itigarite. Na wagura tigiti wahurirwo na namba ena 26 ucio ni station ure na nawe. Sira kuhurira. Negetha akomenyithia uria ukuna tigiti ucio ngi. Una ni embalambamba. Naite esmathi. Na riu no mafuta uyu. Riu ndangiota mwaki na ndangithirio waini. Ino tsati ya timonere yorire. Aya, katuigwe kuma gwika naite. Naite shati ino uri wamiona? Shati ino ri. Nindi ndamiona. UK. Ni thaka muno. Wina mana UK? UK. Watu kana ya muini we ho oikaine. Timona. Sorry. na hena andu ingenda kwariria coba. Atanamba kugana Stacy ri. Atuonie haria ngenda kuhurukio. Kuhurukio ni ni gaba. Shati yo ni thaka muno. Ndukahenio ni mundu, you look gorgeous. Thank you. You are so beautiful. Thank you. Niguo kana itane ho. Fulana yo ni ya Desagu. Desagu. Kana ya riri Alikiba. Alikiba, hero bo Alikiba arainire. Hero boro wa Alikiba. Fulana no yo ya guthukia. Godfather. Yamamoto. Yakuza Mitsubishi. No mutige kugaga ritwa riu Yakuza rindirikanagia kiria Siba. Ando he hotuku. Wangari ni njui ni unyendete muno.
na niwe murata wakwa na tumite kuraihu ndogetikire njambia nimekwambia you look gorgeous si mimi nimesema drona na tubokati ya igoti ona shoba kana matiri rathirire hau kana shoba ni waina wega ndugeke ati ugu niko wakirwa ati saburu yes karibu sana Yamamoto na kumaririkania kuria hwaine tukutikire kuria Ashaki Gardens ona murauga hwaine nie ndauma haha nie ni ndathie kurora macini ti nigetha riu ndiramahe zilizopedo akahora kahora thaici ndauma haha uguo riri mundu ungienda giti na ihenya na ni wega magure tiketi tondu uguo ndiraigua gema gugithie mahota gutuhingira tiketi na no igungikihura no turakirora macambiki maitu so mathie kuria kwa aguruki aria makenaga Mad fan iyo niyo mad fan aguruki aria makenaga marahihinya ki ndagitari gaina wali na cieko asa thikora hau hacieko ndikwenda star 672 *11# bas agare agikorwo ni ndasikiza tune urafatara gutuma demo enco kure 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria tuma demo n kure 23175 na gutuma ni free. Thank you team sorry thank you wagare wa masharia na kukure wasokomurwa Sokomurwa star 292#. Yes. Kwena kindu gigwitwo gas cooker. Na ne nyinge kwena kindu gigwitwo TVs, ma TV maigi kuguo na ne smart TVs. Kwena bobo cia mai no kwigurira na thogora uria munini muno uri waigwikana niguo no wagithio muno ni mundu gwitwo riri munyiri wa waya ni ndagithika muno munyiri mundu gwitwo kigambara njira gacati kau ni kega mundu gwitwo wa Monica wa Kariobangi niguo ako mitamboni sana. Yes. Haya dagitari dagitari ndagitari no wageithio ni Jerry wa Uji. Jerry wa Uji atira kugeithie thengi mundu ndagithika Jerry no teithire Soba na tucemanie kuria Ashaki Soba ndakoretwo akigia ciana aya na arateithire ni testimony ne toine Jerry tugisemania kuria Ashaki niguo aya mundu wa kinanda ona dancer Hiroro somba jonia gwinera masega gatondo anji gwereire thanda hengo akihaka mutondo na tondo ndaumite amiro kugura gitondo ngihota kwendia mari akwa ngicoka kagondo ndirecinetie ndage mbi akauhe wa kirumba gwite nake andu ndetitwo tukahure rumba ngihitithania makinya ngeina ngegoithia cuba ndahurirwo ngisarika ta nyombitwo na riumba naona dansa kuria thutha dansa we 90 we go 90 akandira umawega na gikuyu na tondu ni njui macini wendete karwimbo na tondu ni njui stacini wendete karwimbo no ngugutwara mugithio muthi ukone mokori no ihoi ni urorihana ati rasta na tondu ni njui stacini wendete murasi no ngugutwara mugithio muthi ukone murasi mokori no ihoi ni urorihana kuria rwimbo no menyerere ndukagwe kiharo tawarino
ndere sinetie ndage pia kauhe wa kirumba kwete nake andu ndetetwo tukahore rumba kehitithania makinya ngei na ngegoithia cuba ndahurirwo ngisarika ta nyombe Saravina mwendwa wakwa nyumba rera ene kekegiragia mbembe oike na githomo wina kio gia kuigana na roraya ni uthiete no gacoka ayaye na roraya ni uthiete no gacoka Gasuere gaka kuna westesi Gasuere gaka kuna westesi Kwede gaka korwo shagea Kamono toto takuta oire Neni kwede toga korwo tohu nyoku Ayaye kwede toga korwo tohu Tosokere hau Gasuere gaka kuna westesi Kwede gaka korwo shagea Togoro toto twakuma tothaka kwende togakorwo tuunyoku ayaye kwende togakorwo tuunyoku Ni thasara vina ndaririkana kona bebe ni ndoge na no uraigua kona bebe ni ndoge werwo tigane na DJ wioka theka Stacy werwo tigane na DJ wioka theka Kaurena monya kate asara vina ose janagia rometa moinori romoyo karo moyo sara vina dore dionke agano namo eni ayeye dore dionke agano namo ke wacha ile kameme kayoka moige woko ne mucie studio tetasia kwando cio no ngwirire na woya kenwa iguru ciheane kenwa papa no taga thuku waga gutumia ngugutuma na mucobe ikau kanua kau njitagwo kuruga wa Wanjiku na ninyendete Kameme FM o muthenya wa Saturday cikihanda thaa 4 Rĩmbũka Overdrive ukireherwo ni Paulo producer na Wangari wa Macharia kwanja haha Rwĩmbo live tukoragwo twikuo sana kau kanua waga gucenjia kugatua macindano kameme kayoka moige mwago tosha ene maguku ni mwago tosha reke gwire ate Timona no eka mada waki eke Yamamoto rĩu aine Yamamoto Yakuza Yamamoto Yakuza hey agurikanie kuria gwa Sokomurwa wa Ngare kuingira thini wa Sokomurwa urabatara gwika atia hinya star 292 hash cagira kiria kwenda kugura na thogora uria kwenda kugura naguo na ihenya tutainikirira ithaa riri niguo atakorwo ringi niwe kuinukana kindu gigwitwo TV smart TV niguo niwe kuinukana imwe ya thimu ici ciguko mariko maya meguko atakorwo no kuinukana rimwe gas cooker na oho kwina kindu gigwitwo nduthi yes piki ni amwigana nga ciringi 150 niguo atakorwo hihi we no kumana cio thoko-ini oh yes ingira kure thiini wa Sokomurwa
wicagurire kiria kwenda na thogora uria munini muno uri wiguikana no agithie ni mundu gwitwo DJ J254 nimesalimika sana ajira tumbatwariretie wega ta wega niguo meguka ha nigetha moragange ngirathi amuthe ndakiri kuria New Savid Kiambu Road ndegwa ari thutha wa Quickmart mundu gwitwo Yamamoto turiega muno Tondo orenge nango ya kigo koro yaku ihorere Omuthe njokagira rucine Ongoko ya mbere Na mbere nyako na miango Miango yago enda mbio Ni atea ningeka Miango enyume Njokagira ngoko ya mbere Na ndina ndungi nyuma Njokagira ngoko ya mbere 90K comes on. Iri ora leo kimana suli, ekori ora leo nangoko. No quiere rote no ararera, no se adetto tingaiania. Iri ora leo kimana sumbe, ekori ora leo nangoko. No quiere la neve no ararera No se adetto tingaiania Alright Me atea Me amo enyume Zokagira ngoko ya mbere Na thina ndugi nyuma Gai Ruo Vivi Ndaigua gumusamithia karwimbo kia Gai Idagerera kirafu-ini mapo-ini Ndona kona kiraderia twaikaraga Taikarite Victoria watwendageria Okatoria kuria city ndagutiga Ndaigua ngoro yaiyũrwo nĩ matugu Mandamenya nĩ niĩ ndaite ndatomire Mandamenya nini naite ndatomi Stacy reke kuiniria riwe Reke kuiniria riwe Reke kuiniria riwe Mamuinire ma Umuthi ni dictation yake Idagerera kirafu-ini mapo-ini Ndona kona citiciria twaikaraga Taikarite Victoria watwendageria Okaturia kuria switi ndagutiga Ndaigua ngoro yaiyũrwo nĩ matugu Mandamenya nĩ niĩ naite ndatomire Mandamenya nĩ niĩ naite ndatomire Kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti Niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya Igatharia memory ciothe cia tene Kinya ikeno takenanĩtie gatharia Ngai Ruo Ũmũthĩ ũyũ ingĩcama tumbukiza Tondũ cikũndirikanagia memory Ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ Ũkĩnũmia tumbukiza mana kanua Wanjĩraga no niĩ tuma wendete Ũgathoria naite ngagũrũka Ũgathũa matũ naite ngagũrũka Kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti Niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya Igatharia memory ciothe cia tene
kinya ikeno takenanĩtie gatharia kinya ikeno takenanĩtie gatharia Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo kamwe gĩciagetwo 90k no nĩguo mwago ũgũkorũhana kũrĩa mwena wa Ashaki Gardens na no kũririkania ndagĩka nĩ nini ndigaru twĩnĩkĩrĩria ithaa kũrĩa gwa soko murwa star 292 hash wĩgũrĩra kĩrĩa kwenda Koina ngĩinĩra arĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ iraigire nĩngũthiĩ mũkatha ĩgathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ ye madafu na nyue musakiki anyinoke kĩaragia gĩthũe anyinoke kĩaragia mũtĩ ũyũ mũkuona wahandirwo nĩ hawa na tũtiamenyaga atĩ ũrĩ mũrĩa wĩtaũkĩ wa njũkĩ na tũtiamenyaga atĩ ũrĩ mũrĩa wĩtaũkĩ wa njũkĩ mũtĩ no mũtĩ mũtĩ no mũtĩ ona mũvaũ no mũtĩ kĩmathia kwĩrĩire gĩtina-inĩ kĩaguo na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro ma mũtĩ no mũtĩ mũtĩ no mũtĩ waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia ndathiaga gwa cũcũ nĩ kũmũcerera ndakinya ngero kana iceta ikara cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ ngaigua mwĩrĩ oka wega komoto mbũmbũi ndaigua ta cia cika na igĩrĩrwo kĩande nĩ mana ciacika cũcũ ngĩtaga kanjĩra ũnini ũrĩ bata no rĩmwe na mwathĩki ũrĩ wa bata makĩria ndũkanatuĩke bũrĩri mwana ũtaiguaga wa gũtũmagwo nĩ aciari ake akahiũria mũtwe ndoraga mũtumia ũrĩa aciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩ kũmũcerera ndakinya ngero ga cũcũ taikara cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ngaigua mwĩrĩ oka wega komota hĩndĩ ĩratũraga ndari ngwetereire kuma rĩrĩa wandigire thitĩnji ũtũmĩirwo marũa nĩ tataguo ũgetwo wĩra mwena wa Nairobi gĩbiriti-inĩ kĩu ndiendaga ũinũke gĩbiriti-inĩ kĩu ndiendaga ũinũke akorwo rĩrĩ okwa niĩ ũgĩta mĩcumari Yamamoto he mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩrie rĩ kana nĩ ũngĩahutia gĩbungo kĩmwe gospel ndirakũigua na gũkũ ndũranjigua ndaiga rĩrĩ he mũndũ aya gĩbungo kĩmwe tu
rwimbo ruinagwo atiriri nake Ngai mwene hinya wale kai nĩ ngũrĩra tigai na ruo tũgĩcemania hwainĩ kũrĩa Ashaki Gardens we watwĩra oima haha ngũthiĩ Ashaki ũhũthĩre ĩno ngũcoka ũhũthĩre ĩno ngoja ndauma Ashaki nĩ ngũcoka thiĩ mwena wa Naikuru handũ hetagwo Jacaranda Gardens no thaa ici ndauma haha ngũthiĩ Ashaki yes asanteni asante sana tucemanie kuu Wangari ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ũmũthĩ ndigwĩciria na maũndũ maingĩ nĩ athiĩ mũndũ wa kĩnanda nĩ ũkũgeithania ũyũ nowe ndĩrona toima rĩrĩ soba kidogo mũndũ wa kĩnanda wĩtagwo atĩa asante njĩtagwo Sakim wa keyboard nĩtwa gĩkena nĩ gũkaga mũkũndũ gũkũ kĩrorete harĩa Ashaki okay nĩ tũkamahe rwĩmbo thiũrũ rĩa athuri acio asante na iria maheo rĩingĩ piũ o wega anti leo hatuna fomu ingine. Leo tuko na fomu ya Ashaki na bado tuko na fomu ya Jambo Grill. Yes. Jambo Grill Waithaka naimba huko akitoka Ashaki arathiĩ kuina Jambo Grill ũmũthĩ. Ona yaku zaka inakuwa rũciũ. Ya mamoto. Mamoto ni kwa kaida rũciũ. Aya, anti. Ndathi gwetha kũrĩa timu na raino. Here bata. Soke tusemanie mande kũrĩa Kameme TV. Twina Kariz 254 kũrĩa kũrekereria kodi. Yes. Kameme TV Nigo. Na nĩo mũthenya kwambĩrĩria twambagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6. Nginya thaa 6. Kutoka saa 4 hadi 12. Monday to Friday kũrekereria kodi. We radio nĩ ũhoragĩra mũno. Nigo. Gũkũ nĩ wĩkagĩra gĩbũra na kĩhono kũrĩa nyonaga nĩmo nĩ kwĩrekereria kwĩjuachilia kũrekereria kodi. Ngatho cia mwanya mũno mũthikĩrĩria Kameme Kayũka mũingĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kumarĩra cihandire thaa 4 cia mũthenya ka cia rũcinĩ nginya rĩu cihanda thaa 8. Ngai akũrathime mũno na kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie akũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 1 mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M